Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi utuku wa umuthe hari tariki 11 mweri wa gatano mwaka wa 2026 ngehoka ati ni watidia thayo na we thayo we haria hothe urathie na mbere gutucagura gutwamukira guku kwa Kameme TV. Hino ni baratha ya Kameme, ni njitagwo Mumbi wa Chege. Nyina ni njitagwo Kimani wa Ngojiri, na tukage kunyita ugeni thiini wa tabarira ino tukirutia thaa ici uguo nginya cirehanda thaa 4 cia utuku tukite twina mutukanio wa maundu maingi maria tugukorwo tugikunengereria utuku wa umuthi. Ni tugukorwo twina mohoro ma maundu maria matinda magithie na mbere guku thiini wa bururi wa Kenya, na ningi no tukurika thiini wa ndereti o ta uria twikaga oro muthenya wa mwambiririo. Ndereti ya muthenya wa umuthi igukorwo ikirongoreria na uteti uria urathie na mbere guku thiini wa bururi wa Kenya, na muno muno tukirongoreria maria mari thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Muthiini wa kiumia kiu kirahetukire ni kurari na ithurano cia wamurani iria cirekirwo kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua gicigo-ini kia ubunge kia Ol Kalou, na kiama kia DCP na kiama kia UDA nicio ciranyitire itemi na njira ya guthura aria makurirukia federa thiini wa githurano kinini gia tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka-ini oro uyu. Na riu no tukwenda gukiurania ithurano ici hihi ni cironanirie kaundu guo ringi ka kiuteti karia kangibatara ni gukiariririo. Ningi ni tuonete atongoria oro kuma guku thiini wa gicigo kia Mount Kenya magithie na mbere na gukorwo makiambiriria kuheana dalili cia kwenda guthama kuma mwena wa thirikari-ini, amwe makanirira king'ang'a-ini na makeyumukania na kuga ni magukorwo makirutithania wira na ciama ingĩ iria matagwetete. No hihi thama ĩno yambĩrĩria ya ateti na atongoria mena igweta na amwe makambĩrĩria kuheana mĩario ya kuonania ni maguthama ihinda rĩtarĩ kũnene, nĩ ta kuga atĩa thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Macio ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukirika thiini wamo utuku wa umuthi, na ni tugukorwo tutikite gukorwo tukinyitania na atongoria matiganite a kiuteti aria turi nao na tuhaririirie ni undu wa tabarira ino. Ningi no tugucoka tukorwo turio na ndereti oro ingi hau thutha-ini ya kwareria ciigie uteti na atumia na ndama cia atumia thiini wa uteti. Ndugathengie mutambo hatiri undu tanganja na ni tungienda muno gukuruhania thiini wa ndereti ino ya muthenya wa umuthi, atugakuria atiriri ureciria ni ndumiriri iriku ya kiuteti iraumanire na ithurano cia wamurani mwena wa Ol Kalou kaunti ya Nyandarua. Ureciria ni ndumiriri iriku ya kiuteti iraumanire na ithurano cia wamurani kuria gicigo kia Ol Kalou kaunti ya Nyandarua. No ukorwo ugitwikiria mawoni maku uge waku kuhitukira kuria nenda citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, ningi kugerera rurenda rwito rwa WhatsApp ndumiriri nguhe 0791084724 0791084724 utwire ureciria ni ndumiriri iriku ya kiuteti iraumanire na ithurano cia wamurani kuria gicigo bunge kia Ol Kalou kaunti ya Nyandarua. Kimani wa Ngojiri ni gukorwo akirikira kana akirika thiini wa ndereti iyo, no mbere ndaya ni wega tukorwo tugikumenyithia uria muthenya wa tinda na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Maria tukuharirie thiini wa baratha. Ciana ici magatiga gucingiria marakara-ini mao. Mundu agaikara na marakara ki make wiki. Ciana igire ni kwire no mwe ari hatikaine thutha wa kuheo thumu ni nyina uria ucokire kwenda kwiruta muoyo itura-ini ria Zambezi, Kikuyu. This is a matter that we are considering.
as we had already communicated. Andũ arĩa mamũkagĩra mũcara wa 30,000 kuma 24,000 no marĩtinagio igoti rĩa pay thengia wa president kuga nĩ mekwehererio. A man is not a chicken. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, ati anauawa tu holela. Na atongoria gũthing'ĩrĩria thirikari yake mĩtũkĩ kũnyita arĩa moragire mũtungatĩri Julius Dumia mwena wa Bahati na Ikuru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca ngatho rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Itu rĩake kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Zambezi Kikuyu Kiambu thutha wa mũtumia ũmwe kwĩrĩkana kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya kũmahe thumu gũkũ mwana ũngĩ hamwe na mũtumia ũcio makĩhonoka gĩkuũ ciarera na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ thutha wa igeria rĩake kwĩruta muoyo kũringa ihiga. Kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria Baraginyo nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko kĩu. Mwandĩki witũ Jau wa Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Family mwitũra-inĩ rĩa Zambezi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu itigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia kũraga ciana ciake igĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ na njĩra ya kũmahe thumu gũkũ mwana ũngĩ akĩhonoka gĩkuũ ciarera na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ. Igeria rĩa mũtumia ũcio rĩa kwĩruta muoyo rĩtinakinyanĩra na rĩu arĩ thibitarĩ-inĩ arĩ hatĩka-inĩ. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũra rĩu na kĩmako kĩnene, aingĩ makĩenda ũthuthuria Baraginyo gũtabanio nĩguo kĩhumo kĩa gĩko kĩu gũkũrĩkana. Mũtumia magĩkomete kũu na mwana na twakĩhota kũingĩria mũtumia ngari na mwana ũcio gwĩtigarĩte no rĩu gĩtondũ maafisa upelelezi nĩ megũkinyĩte twakĩmaingĩria. Kwĩrĩkanĩte mũtumia ũcio mararĩ na ngucanio ya mũciĩ na mũthuriwe mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũratũmire ahingĩre mũthuriwe nja. Kwa hiyo ira ni mara mũtumia nĩ ararutaga threat kidogo yũru makoranwo kũringana na ũrĩa mũrata wakwa mũciĩ arakĩnjĩra no ndaneciria he ũndũ ũngĩ wekĩkire ta ũcio kuo ndanahota kũingĩra ngwĩciria nĩ ũrĩa maũndũ make mũciĩ mathiaga na mbere. Nĩ gĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi Kikuyu Joseph Ndege na njĩra ya thimũ akiuga ciana iria ikuire nĩ kahĩĩ na kairĩtu cia ũkũrũ wa mĩaka 67. Ciana ici magatiga gũcingĩria marakara-inĩ mao. Mũndũ agaikara na marakara make wiki. Mũingĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kwaga gũtongorio nĩ marakara hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngucanio nĩguo kwaga gwĩkora magĩtabania ciĩko ta ici. Kũringana na ciana icio nĩ innocent na matirĩ ũndũ mekũĩ ona atĩa kũringana na ũrĩa kaneka ũru na nĩ ingĩmũria na nĩ ingĩũria ciana ici irahika marakara moka mũndũ nĩ ambe aturie amenye ũrĩa areka. Mĩrĩ ya twana tũu twĩrĩ nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Thogoto nĩguo gwĩkwo postmortem itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthuthuria makĩria. Saa hii mtu ukiona kwa nyumba kama maneno yendi vizuri, jiondoe na watoto, utembee na watoto wao ukiwa mama kuliko kuua watoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Zambezi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Jau ya Kĩnuthia. Kĩeha mũno makĩria thirikari ndĩrĩ ĩrateanĩria methugunda ma kwehereria igoti rĩa pay kũrĩ arĩa mamũkagĩra mũcara thĩ wa ciringi 30,000 kuma 24,000. Ũũ nĩ kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũtheretie mamwe ma maũndũ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 akiuga rĩrĩ nĩ rĩendekithia thirikari ĩrathiĩ na mbere gũthũrima na itua nĩ rĩgũkinyanĩrio mbere ya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũguna Akenya aingĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara thĩ wa ciringi 30,000 kuma ciringi 24,000 no kwaga gũkuruhanio gwa kweherio kwa igoti rĩrĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna wa 2026 ũgĩcũngĩrĩria ciũria na ũkinyanĩria wa rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ President William Ruto. Engage on the correct bill. Na hata nyinyi mmeona leo Mũthe Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩatheretie atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrericũkwo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ ũrĩa augĩte ũrĩ mũbango-inĩ wa gũthũrimwo na nĩ ũgũkuruhanio mendekithia-inĩ mbere ya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ. This is a matter that we are considering as we had already communicated. So before 30th of June, before this bill is passed, the government is likely to propose
amendments to align pay as you earn to the proposal that we had given the people of Kenya in terms of increasing the allowable income for tax purposes. Ukiri uguo Mbadi ni ataririe mendekithia maya mangikuruhanio bũrũri waya kũrwo nĩ ciringi bilioni 35 o mwaka iria thirikari yunganagia kugerera magoti. First simulation was that we are going to lose income of about 30, revenue of about 35 billion shillings per year, and we are looking at the economic situation as it is, and we are looking at the impact of personal income tax reforms that we have carried out at Kenya Revenue Authority. Mbadi no atheretie mitaratara iria thirikari igathikire ahũri biacara a gĩkĩro gĩa thĩ, akiuga maribataraga kũrĩhagĩra magoti tu indo iria ciaingĩra bũrũri-inĩ. Magoti maya magĩikũrũka kuma gĩcunjĩ kĩa 55 nginya gĩcunjĩ kĩa 25. They are saying it is cumbersome. First, their line of business, the requirement of filing returns and even engaging accountants to calculate how much profit they make so that they are taxed on that is too costly to them, because they will be paying those accountants. There are KRA people chasing after them, asking them for payment. So they asked for a simplified tax system where they pay at the point of entry and no one comes again to demand for any taxes. Turenda ruhonge rwa wathani rurute mbica cia CCTV cia kanitha wa Tafuga kuria mutungatiri Julius Dumia orageirwo. Ino ni miario ya atongoria matiganite hindi ya mathiko ma mutungatiri uyu hindi igongona ria kumuhurukia mwena wa Magana Teto Nyeri kaunti ya Nyeri. Atongoria aya matongoretio ni mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni maugite kihoto kia Dumia no nginya gikinyanirio na aria mamuragire manyitwo na moerwo makinya ma kiwatho. Atongoria matiganite a kiuteti, kanitha, arata na andu a nyumba ya mutungatiri Julius Dumia ni manyitanire igongona-ini riake ria muthia mwena wa Magana Teto Nyeri. Igongona riria rikuihwirwo ni kieha, aingi wa atongoria aria maririe igongona-ini riri matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua makiuria thirikari gutigirira aria matabanirie giko kiu ni manyitwo na moero makinya marumu ma kiwatho. We'll fight for the justice of your colleague. We'll shout from the rooftop until Mama Esther and her children and the church gets justice. A man is not a chicken. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, ati anauawa tu holela. Alafu mnaenda mnashika watu wawili wale walikuwa na simu yake na wenye kumuua bado kamatwa. Atongoria aya makiuga ni mekurumirira nginyagia kihoto kia nyumba ya Dumia kionekane, kuona uthuthuria ni ukoretwo ugikururia thengia wa ruhonge rwa uthuthuria kuga ni ruikitie ngono ekuiro eri kumana na njuragano ino. These reverends, I have seen them here, our parish ministers, moderator. They are men and women in fear. Most of these parish ministers here are my friends. My personal friends I've known for many years and their families. More than 100 of our parish ministers have called me. They are scared. Are we safe? Are our families safe? That is the issue. Hamwe na uguo, atongoria magiukirira thirikari na kuga ni ikoretwo igitharikira nyumba cia mahoya, undu uria maugite no nginya ukinye muthia. Reverend Dumia did not die a normal death. He was murdered. And indeed, this is a murder most foul. So we are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice. Andui unayomweza, hakuna haja kushinda ukisumbua Mungu. Huyo hatutamwachia Mungu. Kwa hivyo tunataka majibu ya kifo ambacho kimefanyika. Andu a nyumba na arata magicakaya mwendwa wao na kuga ni mundu urerutĩire maundu-ini, undu umwe na gutigirira kuri na wĩigĩrĩrĩki maundu-ini mothe. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Ngoci wa Njuguna. Mungu mwenyewe atakuwa
Na riu kamiti ya ithurano na mihaka IEBC yugite ni haririe kuigana hari gutabania githurano kia mwaka ukite na njira ya uma na waragania makiaria hindi ya gikaro na nyiti itemi matiganite. Kamiti ino ni iruguritie mubango uria ukuhuthika ihinda-ini ria miaka 5 guku makiheana ihinda ria thiku 14 anyiti itemi guthurimwo na gutaukwo mubango ucio ta uria Wambui wa Njuguna aratariria. Kamiti ino ya ithurano na mihaka IEBC ni ruguritie mubango wa miaka 5 uria matanyite gukorwo makirumirira umuthi makihingurira anyiti itemi matiganite mirango ya guthurima na gutaukwo mubango uyu. Diaspora registration and voting. Kuringana na kamiti ino ni ati ni mehaririirie kuigana hari gukinyaniria githurano kiri na uma na waragania mwaka-ini turorete wa 2027 magitariria mibango yothe ni irakinyanirio na njira yagiriire. At a very critical moment in Kenya's democratic journey, Kenyans continue to place high expectations on the electoral process, on all institutions entrusted with democracy. Citizens expect elections that are credible, transparent, peaceful, efficient, and reflect of the sovereign of the Kenyan people. We started the process internally since we were appointed as commissioners, that is July 2025, and we have given it enough time internally to ensure that no Kenyan is left behind. Ihinda-ini riu kamiti ino iheanite ihinda ria thiku 14 ria kuhotithia anyiti itemi gutaukwo mubango ucio na kumurika kana kuri na maundu marabatara gucenjio kana kuongererwo mbere ya wambiriirie kurutithio wira. We also have 4 key result areas under the electoral operations plan. Number 1 is managing elections. Number 2 is citizen engagement. Number 3, we are looking at equitable representation. And number 3 is institutional resilience. All the 4 key result areas are ensuring that as a commission, we are ready and able to conduct credible elections. Ona gutuika maugite gutire mihango irugamite kumana na wagi wa mbeca mahinyiriirie thirikari kuhitukira ministry ya kigina gwitikira kumahura njeki kuria mangikorwo magifatara. Political parties greatly value such engagements because they provide an opportunity for meaningful dialogue and a collective reflection on how to strengthen our electoral systems and institutions. The Commission is also preparing for the constitutionally mandated boundaries delimitation process that will be undertaken through a phased approach. This process is fundamental to ensuring fair representation and equitable distribution of electoral units. Ciegie ithurano nini iria itanyitwo gutabanio gicigo-ini kia Emurua Dikil na Olkalau, IEBC yugite ni haririirie uria kwagiriire. Ngiribotera Kameme TV, getwo Wambui wa Njuguna. Thank you for coming. Na riu kigomano kia mwanya gatagati ka mabũrũri ma Africa na bũrũri wa France na kiambĩrĩirie ũmũthĩ gũkũ Nairobi gĩkĩrehe hamwe atongoria kĩhĩri kuma Africa na President wa Faranja Emmanuel Macron. President William Ruto nĩ ahũthĩrĩte kanya ka ũmũthĩ kũhũrĩra ndebe bũrũri wa Kenya makĩria harĩ makinya marĩa ũtacũkĩtie hoka nĩ technology kũrĩa nĩ hamwe na gũcenjia mũtaratara wa mathomo na kuhĩmbĩria mathomo maratwarana na thoko ya thĩ ma CBA. Maina Kĩhumo ena ndeto ĩno makĩria. Kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa na bũrũri wa Faranja thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩ kĩambatĩrĩtie gĩkĩro gĩa bũrũri na njĩra nene thutha wa mapresident ma mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na president wa Faranja kũgomana. Akiaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũtabanĩtie mogarũrũku thĩinĩ wa mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ nĩguo kũhĩkana na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa thĩ makĩria mwena-inĩ wa teknolojia. Today we are changing that to be much more experiential so that we get more skills
we get more competencies. Ruto igite mwerekera munene uria mathomo ma CB morotereirio ni uhoro wa science, technology, engineering hamwe na mathabu maundu maria ni mavatari uthunduri agitariria ati bururi-ini ugathikite mitambo ya internet kilomita 30,000 niguo kwandandura sekta ino na guteithiriria hari wandikani wa mawira. We are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets. Kumana na makinya maya president wigite kabiri nene thiini wa thi ikoretwo igietha gacira ya guka guku bururi-ini kumana na mitaratara ya thirikari yake yarire hari technology. We have the right infrastructure in terms of internet connectivity, and we have a very enterprising and entrepreneurial population. You have to train more, and I'm super proud of what we are doing here with the investment of the French Agency for Development and the university to build on STEM and AI, new capacities, new partnerships with our best universities, and this is exactly what we want to do through the continent. Macron yoritia atongore thiini wa Afrika kwandandura hinya wa thitima na njira ya kuhimbiria uhuthiri wa nuclear energy, akiuha mabũrũri ma Afrika kunyitanira niguo gukinyaniria kioneki giki. And this partnership between Amini Bull and Foxconn, for me, is a perfect example of this sovereignty, this common sovereignty story. Ni atitiritie ati gitumi kinene giake kunyita itemi kigomana-ini giki na kiria ni kia mbere gutabania thiini wa Afrika niguo kuhe kanya mabũrũri ma Afrika kurithania wira na faraja. This partnership, this balanced, generous, lucid and equal partnership is precisely how we will frame and build our common future. Hadini ha Kameme TV. Jitagwo Maina Kehumo. Na riu gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni akinyiririe ni guthii na mbere kunyita mbaru President William Ruto kumana na tafarira cia uthii wa na mbere gicigo-ini giki. Akiaria hindi ya kuneana mugunda wa gwakwo thoko ya ngurubani hamwe na utabia wa mai mwena wa Kandogu, Waiguru augite mbaya mothe makinyanire kumana na itua ria muingi wa Kirinyaga kurugama na thirikari. Igicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo gavana Waiguru egwikinyitie kuruguria tabira cia uthii wa na mbere itemi-ini ria gutemera njira mutongoria wa bũrũri William Ruto riria atanyitwo kugenera kaunti ino muthii-ini wa mweri uyu. Tauni-ini ya Wang'uru, Waiguru akineana mugunda wa gwakwo thoko ya ngurubani iria augite ni kugacĩrithia wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya kuhe aikari kũndũ kwa gwakwo njorithĩria. Tũgĩaka thoko ya Wang'uru phase 1 iria twakire tene tamu yakwa ya mbere ithe mũtiraririkana, na tũgĩcoka tũgĩgeria kũme extend tukiona nĩ ĩrarehe thĩna. Riu tukigwa atumia na chairman wa thoko na andu aria othe twaragia nao magitwira tumateithie tuongerere thoko ino ya Wang'uru. Mwena wa Kandogu Mutithi, Waiguru akiruguria tabara ya utambia wa mai maria megukorwo magikinyira aikari ya Mwea na kumaura murigo muritu wa thina wa mai. Mbeca cia county government ni nini muno, ne billion 1.6 maximum development. Utare Kirinyaga iyo mwake mathibitari, mwake thoko, muthondeke bara, ECD, project cia mai 1.6. Gutire governor ugitwara county mbere atanyitanite na thirikari. Waiguru akiuga maya mothe makinyanĩire kuma na itua rĩake rĩa gũikara thirikari-inĩ. Rĩu twĩgũkũ, rĩu twĩ thoko ĩno nĩ phase 2. Kĩmbembe twĩna thoko ĩrakwo, nĩ mũrenda yakwo kana ndĩgakwo? Ona mwena wa Kiambu kwĩna thoko ĩrakwo ya Mahiga, nĩ makana nĩ maheni. Kutus mujini kwĩna phase 2 thoko ĩrakwo. Thĩtiguo ithe mũtiraigure ntũraririe na mũtongoria wa bũrũri harĩa Kemri nĩ ararehera andũ a Mwea thibitarĩ ĩngĩ nene gũkĩra ĩno ndĩmwakeire Kĩmbembe level 4. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩratambũra mweri wa mathĩna ma meciria
Aciari nĩ moritio gũkoragwo na mathaa maingĩ ma gũikara na ciana ciao nĩguo kũnyihia ciĩko iria ikoretwo kuo cia arutwo kwĩruta muoyo na njĩra itiganĩte kumana na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. Nĩ gĩthomo gĩtabanĩtio thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũgoiri kũrĩa airĩtu makĩria ma 200 marĩrĩirio nĩ atarani ngũrani, torĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũgoiri gĩcigo mbunge gĩa Kiharu kaunti ya Murang'a nĩkuo kambĩini ya kũhũrana na thĩna wa meciria rugũririo, mũrutani mũnene Susan Modia agĩtongoria tabarĩra ĩno. Arutwo nao magĩthomithio ũrĩa mabatiĩ gũikarania na arutani, kuona onao nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo na arutani kwaga gũkorwo manyitanĩire wega mathomo-inĩ. Your mind is like a garden. Whatever is planted, it grows. So I want us to practice planting good things in our minds. You plant hope, you plant success, you plant victory, everything which is positive. Ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũtarani mũnene augĩte ikuũ cia arutwo ithiĩte na mbere kuongerereka amu makoretwo matitikĩte mĩrigo ya meciria yumanĩte na mathĩna ma kwao mĩciĩ, ĩndĩ makaga mũndũ wa kwĩitũrũrĩra. This teacher with the many things that we have heard, is the teacher okay? I never heard that. It was a Friday, the following day, the boy hung himself. And that changed the way I do business as a teacher. Rhoda Mwongela ũrĩa nĩ mũteteri wa maũndũ makuruhaine na ũgima mwega wa meciria akĩorota maciaro ma maũndũ marĩa makoragwo matitikanĩtio nĩ meciria nginya makeiganĩrĩra. There are things that you tell yourself that you don't tell your friend, you don't tell your parent. That silent thing that you tell yourself, walai mimi ni failure. Unajiambianga hivyo? That thing that you tell yourself is how you define your mental wellness, how you are able to handle stress. Arutwo aya nĩ moritio kwambaga kũhuhia na thĩinĩ na kũhinda gwa kahinda mbere ya kũrekereria mĩhũmũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ aigua agũmĩirwo nĩ ũritũ wa meciria. It takes the wellness of our education officers, our TSC officers, everybody around here. And when we are all well, then we can give good results. Mũingĩ ũkĩhoywo kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ agĩa na ũritũ wa meciria na nĩguo kũgitĩra ciĩko cia kwĩruta muoyo iria ikoretwo cingĩhĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na riboti yo ya Wambui kuma kaunti ya Murang'a nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro kwa ihinda rĩrĩ. No baratha ya Kameme no ĩrathiĩ na mbere. Mũruna wakwa Kimani wa Ngundiri nĩ egũkorwo akĩrika thĩinĩ wa ndereti, akorwo akĩnyitanĩra na ageni arĩa menao makorwo makĩng'etia ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria kũrũmĩrĩra ithurano cia wamũrani kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mwena wa Ol Kalou, na nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩnengereria mwaro. Kimani wa Ngundiri, angĩkorwo nĩ wĩharĩirie, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Mobi wa Chege nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda na mamwe ma maũndũ marĩa wakorwo ũgĩtũmenyithia no tũgũkorwo tũkĩmahutĩrĩria haha ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme nĩguo tũkorwo tũkĩigua meciria matongoria. No wega tũgwete atĩ rĩu no wega tũkorwo tũgĩthũrima ũhoro wĩgiĩ mainie nginyagia na ũteti mbere ya ngũmenyithĩtie ũteti wa mũthemba ũrĩa tũrarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega ngũririkanie kĩũria kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo na kĩrĩa tũngĩenda ũkorwo ũgĩtũtũmĩra meciria maku. Ũreciria nĩ ndũmĩrĩri ya kana ũreciria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya kĩũteti ĩraumanire na ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa Ol Kalou? Ũreciria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya kĩũteti ĩraumanire na ithurano cia wamũrani mwena wa Ol Kalou? Tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kugerera mutambo wa Kameme TV Kenya kũrĩa mutambo-inĩ wa Facebook, mutambo-inĩ wa X na kuono Kameme TV Kenya, na hakire na namba ya thimũ hau ũguo, namba ya WhatsApp ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra
no gitume na woni waku ni tuko tukiwamukira utuku wa umuthi na riu ni wega ngoro ngikumenyithia ati mwirori wa Kameme TV kuri na maundu matiganite maria marathie na mbere na kwiyumiria megamainie na uteti goko bururi-ini na muno tukirongoreria thiini wa gicigo kia Mount Kenya uteti uria urathie na mbere ugithegeaga na niguo turenda tukorwo tukiaririria utuku wa umuthi tukinyitana na atongoria ateti aria tukiri nao goko thiini wa studio. Uteti uria ndiraria horo waguo ni uteti wigie maria marathie na mbere kuria Karau na Karau ni kurari na ithurano cia wamũrani kiama kia DCP na kiama kia UDA na uria ithurano icio cirekirwo no kaundu tugukienda guthathaura na gucoka guthie haha mbere ni maundu mariku magukorwo magikwo ni mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro riri muthukanio wa kiuteti ugukorwo ukirongoreria tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka oro uyu riria githurano kinini gigagikwo gatagati ka aria magwikorwo makire na tigiti na hihi aria mangikiyumiria tandu kiumbe na oro kiumia giki ningi kuri ona ithurano nini cigukorwo cigikwo kuria gicigo-ini kia ubunge kia Emurua Dikir ningi no tugukienda kumenya muthukanio wa kiuteti mwena uyu uhana atia na riu no tugucoka turore uhoro wigi mainie na uria atongoria riu marambiriria kurekereria miario ya kuga hihi matiraiganira na gukorwo mari mwena wa thirikari na magakiambiriria gukiuga ni magugithama matirauga marathama marorete na nako no ningi gukorwo ati ni maranjiria kuga ati hihi ni maguthama ni tuonete governor Irungu Kang'ata wa kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a tukona mũmbunge wa kuria Kandara onake akianirira ati ni uma mwena wa thirikari agathie kunyitana na mwena wa DCP kana kiama kia DCP na ningi no turaiguire miario ya governor wa kuria kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Kimani Wamatangi onake akiuga ati kwa ihinda riri we ndangiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kiama kiria angikorwo ari thiini wakio indi gwakinya ihinda ni ariaria na muingi umutare kuria angikorwo hihi agibatara ni guthie uguo ni ta ukiuga arauga atiriri angikorwo ndakiri thiini wa kiama oro giothe ri na ni agithuritwo na kiama kia UDA ri no dalili hihi ya gukionania ta hena kaundu arageria kuga no kamwe ka maundu maria tugukorwo tugithathaura utuku wa umuthi na riu ni tugukorwo tukinyitana na mũmbunge wa kuria Gatundu ya Mũhuro Mheshimiwa Gigi Kagombe na ningi no tugukorwo tukinyitana na Mheshimiwa kuma kuria Embakasi North James Gakuya utuku wa umuthi reke twambe tumenyane tugeithanie na bwana Mheshimiwa Gigi Kagombe uria urikitie gukinya guku thiini wa studio Mheshimiwa Gakuya no agokorwo akinyitanira hamwe na ithuĩ ihinda rĩtarĩ kũnene nĩguo tũingĩre thiini wa ndereti ĩyo kuhana atĩa Mheshimiwa? Nĩ gatho mũno na mahinda ma gũkorwo tũkinyitanĩire nawe tondũ tũtikĩrĩgaine gũka gũcira ngandetũ haha kahinda gathiangu nyambe ngeithie mwĩroreri wa TV ĩno ya Kameme FM handũ hothe arĩ na muno kuria Gatundu ya Mũhuro ngeithie andũ a kuria Ng'enda na kuria Kiamwangi na kuria Kiganjo na kuria Ndarugu na andũ a Ndarugu ndimere pole muno ndaigua ni makoretwo mena thina wa thitima kahinda kehoru ta mweri ũmwe na njũĩ mena mathina ũguo na nĩ tũragetha kĩhonia kuria kurĩte muno na mbura nĩ njega na nĩ ĩratukenia muno no nĩ ĩragĩthiĩ ũguo nayo ĩgagĩkorwo ĩkĩhotomia mawĩra marĩa mekuo ma barabara marathiĩ na mbere no tũgweterera kiure tondu gũtirĩ ũndũ tũngĩka na mbura tondu tũtirahota kũnyitĩrĩra mbura na mbura nĩ kĩrathimo tondu nayo yaura nĩguo tũkĩgĩa na irio na tũgakĩgĩa na magetha mega ma kahũa ma macani ma mĩkorobia ma indo iria ingĩ ciothe ciĩ kũrĩa mĩgũnda na ng'ombe igakĩhũna tũgakĩona iria koguo ĩgĩkiura no tũgĩkenaga njuge tukoretwo tũgĩtwarana ũguo na tũgĩthikagĩrĩria maũndũ toguo ndaigua wa werethera haha na nĩ wega tũikare haha tũteretange tũranie ũhoro wa kũrĩa tũrorete ta rũrĩrĩ kũrĩa tũrorete ta region kũrĩa tũrorete ta ta bũrũri na tumenye ati ni njĩra ĩrĩkũ njega tondu hĩndĩ yothe tũkoragwo twĩ haha yatuona twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo Gakuya tũrĩ Agĩkũyũ tũrĩ a nyũmba ĩmwe tũkoragwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ nakũ ũyũ akauga njĩra ĩno nĩ egũtumĩria mũtitũ na ithuĩ tũkamwĩra njĩra ĩno nĩ egũtumĩria mũtitũ na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte ũrĩa gũtwara andũ kana rũrĩrĩ gĩthaka no nĩ gũkoragwo na mawoni ngũrani na nĩ wega tũgaikaraga haha tũkũrania ciũria tũkũrania nĩ mwena ũrĩkũ ũroneka thaa ici wĩna mũtaratara mwega na nĩ mwena ũrĩkũ tũgũtwara andũ aitũ nĩgetha tũtikanakorwo nĩ ithuĩ twamaruta njĩra
ya wega twamuonia njira ya guthie kuherithika. Alright, nitukwenda kumenya kuherithika ni naku tondu igua gutire mutongoria ungitwara andu mutitu riu nakuo kuherithika hihi kana ni ukimenyete ni naku no ni wega tondu mweshimiwa Gakuya ni arikia kuingira guku thiini wa studio na no wega ndika kanya gaka niguo nake ageithanie niguo tukiambiriria twambiririe twi level ground. Thank you Ngũnjiri kenjo mweke uyu njokerie Kameme ngatho ndu wa kuona mweke uyu na njoke njoe mweke uyu ngeithie eroreria Kameme kuria guothe mari aria marakirorera bururi-ini na makorwo ndi ya bururi aria mitandao-ini na makiria andu akuria gugwitwo Embakasi North na Nairobi kwa jumla ndikiuga tunyitanire nao ndereti-ini ino ya hwaini tukirunga 2-3 iria irakingariura. Alright. Asante sana mheshimiwa ni undu wa gwikinyia na mheshimiwa Kagombe onawe ni ngatho muno muno. Reke twambiririe na undu rathie na mbere guku Nairobi na njira nguhi niguo hihi ona tukigie na utauku wa niki kirathie na mbere especially maundu megemaine na kigomano kiria kihaririirio gia thiku igiri. Ni tuonete president wa kuria Faraja Emmanuel Macron orondo mwe na ma president yangi kiheri akuma guku gitaro kia Afrika. Mheshimiwa Kagombe ndiyo kana ni ugite na kanya ga gukorwo mibango-ini ya maundu maya na hihi kigomano giki hasa matanya niki ndikoretwo uhoro-ini wa ukibanga kigomano giki but ni njui ni kigomano wa mbere uria thii irathie ni gukoretwo kaingi andu aria makoretwo makiruta biacara na Africa muno makoretwo me bururi wa Ngeretha na bururi wa America nio makoretwo maundu-ini maria maingi megi biacara makiruta guku miaka ta iri uguo mithiru ni ukoretwo bururi wa Russia ukigia na interest muno guku bururi no wa Kenya wa gitaru kia Africa na kabatara gukorwo kwina partnerships ikoretwo cia bunge na kuria kungi cia biacara na cia maundu ma guku nigetha kugie na better ties cia itari cia utongoria tu itari cia politics cina maundu mangi cireheta ma biacara na maundu ma muthemba ucio. It is the same thing kana noguo bururi wa Faraja ukoretwo ukigeria gwikana niguo umuthi gikaro giki to kia Kenya ika in fact no ngira maruga Africa Forward right no giki hostitwo guku nikio kwina atongoria aingi a kundu ngurani no ngithikiriria miario iria yaririo ni President Macron umuthi arauga ni akwenda tunyitanire muno uhoro wigie healthcare uhoro wigie githomo uhoro wigie urutua uciarithia thitima tondu gutari na uhoro wigie digital economy ati mabũrũri ma Africa na muno Kenya ikorwo ikinyitanira muno na France ni undu wa guteithania ki uhoro wa technology nigetha tuhote utwarithania njira ya muthemba ucio ungirora muno marari uhoro wa investment so ni gwetha maretha kanya ka French firms guka ku invest guku Nairobi ariho anchor ya guthie itaru iria ingi cia thiini wa Africa for business. Ndiyo kana ni uthikireirie miario ya president muthenya umuthi akiaria president William Ruto wa guku Kenya na he kaundu dinagia kanya datinda de busy muno tira micamanio kuguo dinagia kanya no nyende kuigua no kaundu kamwe kamare agwetire hihi kandiona karehete urugari hapa na pale tondu ni ugire ati Kenya ru ni tuigirite gikiro-ini gia guthondeka indo citiganite manufacturing indo citiganite uguo na agweta uhoro wigi manufacturing ya thimo na ngwiciria na kindu kingi na ndona kwina urugari muingi muno tondu hihi ni kurariga kana kweri kwina kiganda guku Kenya gia guthondeka thimu ndiwe kaundu ta kauguo president angikorwo agikaria na muthingi uriku ni kwari na mutaratara wa guthondeka thimu ungiririkana na wari wa kaburi cia kiumbe wa mbere it is important kumenyaga thirikari ndihura biacara na koguo ria turaguo uhoro wa ona taru hindi mundu gwitwo Macron aroka gwetha uria biacara thirikari ya Faraja iko invest ni uria me create opportunity nigetha andu aigithia kiumbe a Faraja moke maigithie kurukuriku na andu aria mekuona aguku kiumbe mekuona opportunities cia guthie kuria
Faranja kuruta wira meke uruto ucio no ende gukuririkania miaka iri mithiru also President Ramaphosa nerega gukorwo kundu guku na one of the things ekire ni kuhingura njira cia trade cia biashara na bururi wa South Africa na tukiheria nginya uhoro wa visa kiheria uhoro wa non tariff barriers ziria ciari ku cia indo ta mikorofia citu na macani na maundu ma muthemba ucio na kahua na maundu mau ni monekaga from the outside uhoro ucio rungi no wicirie no wariganire but kwina andu maruta biashara ya muthemba uriku andu aria matwara mikorofia riu ni rathie andu tondu ni hindio ni ndari involved mitaratara-ini ya uhoro ucio icera riu ya South Africa na ni ndambite guthie nginya South Africa ni tukihariria guka ku ya twacamania na andu a biashara ku thina uria mari naguo ni gukorwo indo ciao taru wakorwo ni mikorofia wakoraga ihingiriirio muhaka-ini kuria maikurukite mumite magerete mwena wa uguo maikuruka magerete Mozambique maikuri rori cia kinya kuga kone ihingiririe so no wage kuona na maithe tondu ti uhoro gitura media-ini o hindi but maundu mau mathiaga na mbere so hihi mweshimwa my president akoragia uhoro wamo mathondeka thimu ni ndiroka I'm coming to that place ndagwara taru maundu ma icera taru South Africa alright ungijuria taru ni enjoy andu kadhaa ona ta as recent as kiumia giki githiru marare South Africa tondu na matiri ma korwo magithie ku mbere yo tondu wa barriers iria ciari kuo koguo kaundu ta kau gakweheria visa ri ni kaundu gateithirie muno no wae ukona tha ici but ni kaundu gateithirie muno uhoro wa kuingira na gwitu na thirikari ya South Africa uhoro-ini wa icera ritu na icera ria President Macron na ndakwira no twana rio kiria kiu ati ndagia kanya ga gwithikiriria uria president kugite no kiuria kiu wa kiuria ri I would say ni kwali ndatigite kwina mutaratara wa guthondeka thimu cia raithi na mutaratara ucio wari ukorwo wina Safaricom hau thiini na kambuni ingi cia imwe cia kifaranja ta Siemens na kambuni ingi ciho cia gwetetwo iria ciguka guciro na ni kwali na itanya Samsung ni agirwo kurwa giuka guku kambuni ya Korea no ni gwakigire maundu meho morito meho na gwiciria mo magithama guku magithie kundu kungi in fact kambuni ya Samsung ona makenda guka guku merete guka guku kahinda gathira na President William Ruto tanoya giti no uhoro lewa mane ati ndingiaria na wigiririki njuge kana ni kuri kiganda kirathondeka thimu kana gutire hakwa from where I sit I do not know diwe alright Mheshimiwa ni untungatite wita muikariri giti wa kamiti ya wonjoria na maundu ta macio guo na riria micemanio teno igukorwo gibangwo hihi no guikoragwo kwina maundu marakiiguanirwo ma kiwonjoria gatagati ga bururi uyu na mabururi mangi kigomano giki urathoma maundu mahana atia hihi wa mbere reke njuge na kå mbere tå koretwo tå kä ona mabũrũri ma tabaranja makĩndira mũno na koroni ciao na reke njuge nĩ atĩ ona Kenya nĩ koretwo mũno kĩnyitanĩra na Ngeretha mũno na kũu kabere na ĩgagĩkorwo nĩyo yakĩrĩ former colony na njuge ihinda nĩ gĩkinyĩte mabũrũri marĩa maroneka makoretwo makũrĩte na njĩra nene marageria gũcaria ũhũri wa biacara na kwonjorithia thĩinĩ wa bũrũri wa Africa tondũ ũngĩcũthĩrĩria ta andũ megwĩtwo China nĩ ĩingĩrire Africa na njĩra nene mũno makĩria na gĩkorwo ĩgwatĩire tarĩu ũngĩrora gĩcunjĩ gĩa Kenya kĩrĩa kĩnene ũngĩrora tene twatwara West no ũmũthĩ East nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno tondũ ũngĩrora gũkorwo nĩ ta mabarabara na waki wa building maria manene kana waki wa maundu maria manene matarasha ndo indo cia muthemba ucio nikuona China ni koretwo muno igwatire mweke ucio na njuge ati toguo muthuri gwitwo Kagomberiga Russia nayo ni koretwo ingirite muno kugeria gucaria umaarufu ucio wa gutonya Africa na ungirora kinya Korea ni koretwo no Korea igicaria muno uria ikugeria gukorwo igitonya ona kuingiria meri thĩinĩ wa Africa araka njuge othe gutiri kindu kingi maracaria uhoro wigie gutheremia biacara na biacara iria mangihota kwigwatira kuma Africa Kenya ĩrĩ imwe
na no horo gukuria kana kwonjorithia economy yao gutire kindu kingi kinene maracaria na gwetha miekere etanyitirwo ni andu aria angi kana etanyitirwo ni university aria angi no muno miekere nao marageria kurora kuria mangitonyera na kuria mangitemera na ungicothiria ungithikiriria miario tayo ya mundu gutwo president wa France kuria arorete horo wa thitima kuria muno tutakoretwo twina andu angi menyitire sector icio kuma nanja na ngagiciria ati no kugeria gukorwo onao uria megukorwo magitonya miri na uria mekuhota nao gukorwo makinyitira huru wa biacara thiini wa gitaru giki Africa na no wega muno utumenye ati akorwo gwe kundu gutigaru gwa kuinvest mabũrũri makurite marora makona kuria gutigitie mieke ya gukorwo gukionjorithio ni mabũrũri ma Africa to ni marakura mabũrũri maria maingi ni makurite makorwo very advanced kwa kuria kwina mieke ya gukorwo gukionjorithio kuria kurakura na mabũrũri maya maitu. So mheshimiwa riu niguo tumihuthie angikorwo ni marongoreirie gitaro kia Africa tondu enda turekererie na ndereti ino niguo tuikirie tucokererie na uteti wa gitaro kia Mount Kenya angikorwo one mamurikite gitaro kia Africa gita thoko thirikari ya Kenya kwa muhiano na Wanjiku uria hihi uria ni mwiroreri witu utuko wa umuthi we kugunika atia na icera ta riri uguo rihetwo kwanirirwo hapa na pale na njira nene muno. Undu uria tungiuga Wanjiku angigunika ni ati bururi ukorwo ukigia na kunyitanira reke tuge gukoragwo kwina agreement cia mabũrũri saruo ngira Europe nirakorirwo na agreement na thirikari ya Kenya uhoro wi kuhura biashara na agreement yo nirakorirwo ya ndiro na bunge ya kuruto Europe na bunge ya Kenya na irakinya mwisho na agreement yo iratuika ni yakihituka na biashara yo ni irakorwo hinda maya biashara ni hai ugikorwo taru agreement yo iguteithiriria tondu miaka ta 20 bũrũri wa Kenya ukorwo utekuhurwo utetirio magoti manene muno ma biashara makihura biashara kuria mwena wa Europe hinda riri miaka ino kinya miaka 20 ni nao aria nao makona hinda ria uria ukorwo nao magikura kura rege matukinye no hinda riri ritu agorwo ni andu ala mendagia horticultural agorwo ni andu agreement yo nira kirire kinya indo cia manufacturing koguo kiria giothe tungikorwo ni tura bururi-ini tuhota kwendia thiini wa thoko cia Europe na agreement ta icio muno iteithagiriria mwena ucio na njuge ono muthi Faranja ngiuka gukorwo kwi agreement iria mekunyitanira na Kenya gatagati kau huru wa biashara kurio biashara igukorwo ati Kenya no mone mieke ya gukorwo makihura biashara thiini wa Faranja biashara itakoretwo mirango hingukite na ringi na ringi ukorwo ati ni biashara cikuhurika cieheretio barriers cia magoti maria manene ma ukorwo ati ugitwara kanyamu kuo no mwako ukorwo ukirigwo kiongo ogo njuge agreement icio no thoko ndikirikire tumenye niki kegwithanirio tugweterera tuone niki twaiguithaniria na Faranja niki magwitikira ithuĩ tutwarage kuo tondu tigukiuga ati mweke thiini wa biashara ikoragwo balance of trade na balance of trade muroraga niwe mukugunika naki aya magiuka gucaria thoko no yao guku na niwe thoko niki mukugunika kwao mugitwara tondu thoko ndigikorwo iroraga mwena umwe ikona ataru bururi wa Kenya turora ta China tukona tuhinyirika kidogo tondu ukora andu mathia China matwaraga mbeca ci baribari magathie na dola magatwara dola bururi uria magoka na indo no matithia na indo container marehe container cicoka ci empty ugarora balance of trade yakorwo turago hanini tukubatara gukorwo tugika visibility stand kumenya niki kingi tungihota gucokagia container icio nakio ukira container icio gacoka China ithu tondu mahea macio thini wa biashara in short hare chera riguthirira tukumenya niki agreement tukugwithaniria na niki thoko cia Kenya cingihota kwendia thoko cia Faranja ono magicaria thoko guku. Alright. Gojiri tutanamba kuma hau ri hekirio kunjirite na ndacoka ndeka uthuthuria kidogo na ndona nima withimu cithondekagirwo guku kwi kambuni etagwo East African Device Assembly ya River na kambuni ya Smart thimu iria etagwo Neon ithondekagirwo Tatu City, Neon X5 na Neon X20 na X25
na thimu cia M-Kopa ona cithomoke irathondekerwo guku kurugitwo Tatu City Kiambu. All right. So I've jogged my memory that it is true actually. Kwina thimu thimu iria president arogoreirie kwi thimu ciuma ciringi 7,000 thimu ya Neon Smarter na Neon Ultra. Ona kiugo kiu Smarter ni ithariketwo ritwa ria Kenya and they assembled here actually. All right. Yeah. Gocia no tulekinya hau hakurania hindi ngi macio no mamwe ma maundu maria ringi president akoretwo akigweta no niguo tulekireria haha uguo. Of course niguo koretwo na ndereti ya kurania Kenya irorete to the west kana irorete to the east uguo mwecimu atariria kana riu turorete kuria Europe kuria Faraja kuringana na uritu uria moka naguo na of course o kuria tungiko turorete ni hari na kiuria gikoragwo kia influence ya mabururi maya thiini wa uteti wa bururi wa Kenya na uthii wa nambere ihana atia so where are we? Wa mbere nyambe njuge atiriri thini rathie gicenjagia muno riu tiriria Europeans moka mageka scramble for Africa makauga we wi Germany uthie hana na we Mungeretha uthie haha na we you know Belgium uthie hana na we ng'ani uthie hana na warora uria riu maundu makoretwo magikara ta riu no ngirora guku barabara uthie uguo kiona ri tene woe ngari yagirwo kure kiuma ngari ni ya Land Rover kana Peugeot kana Mercedes woe ngari mithemba etatu mainly kana Toyota na ona Toyota yacokire guka a lot later ikiuba kuria Japan riria kwari horo wa ngari tene icio nicio ngari iria ciari kuo Ford na ki but ungithi bara ni wona maundu mangi ngurani wakora riu ona mitoke mwana ndramenya thondekirwo kuna ndramenya ngari iretwo muthemba uriku because the nerathie gitwikaga a global village oto oria turathi twikaga atia oria turathi tukiadvanceaga ngari horo wa mitoka ni example imwe but you realize now ona biacara taru na indo iria tutwaraga kundu taru urathi wakora thoko itu ya makorofia ni kwina andu mathiete thoko ingi uteciragia no tukorwo tugithie wakora thi ni irathie ikaga atia so first of all no nginya tukenerere gukorwo ati ni turathie tugitwikaga global village tondu wagia na internet ni hotaga kuingira kundu guothe haria thi othe ikate na information kana ukinyaniria no wagikinyira handu ati gutiri kundu utagikorwo ukimenya uria kurathie wi bururi wa githungu uria mari colonizers aitu kana andu aria angi so uringiuga ni atiriri ni hakwa from a perspective ya biashara na hau niho hekiuria wakorwo uria mwecimu wa Ngonjiri ati Wanjiku agiteithika atia taro no ngwire tutiri indo twendagia France nini muno kahua gaitu gatithia Faraja no na kangikinya Faraja gakorwo kagerete thoko ingi acio nao magakora magacoka magatutwarira Faraja macani maitu matithia Faraja mahua maitu matithia Faraja ungithi guku kenda guthie Faraja ona ndege ndungiona ndege ya utwara Faraja directly macio ni maundu ru mangiukari tungihota gukorwo tukirikia icera riri ati tugukorwo no tutware mikorofia itu no tutware mahua maitu no tutware kahua gaitu no tutware macani maitu no tutware nginya taru gukora kwi andu ingi muno mathomete Gifaraja you know French ni thomaga muno guku nginya turi nginya institute itago Goethe Institute haha ati andu ituru no makorwo no mathiku na magie na kanya ga kurutaga wira ukorwo kugia na work permit ku ni uhoro muhuthu ati mundu no ahote guthiku na akorwo ena undu areka kihura biacara na maundu ma muthemba ucio toria wonaga riu thaa ici ungiuka guku ungithie China uthie hihi kundu ta Guangzhou ona ndurabatara gukorwo wigi China ni hinya muno uthie utire uguo muthenya utari uracemania na mundu aria githweri kana githungu kana gikuyu nyuko makora ku tondu twagire na ki na relationship ya muthemba ucio it has made it horo cio ni uko huthitie biacara ati we ungikua kindu giaku tanu turanjirie gutwara macani buru wa China because kuma rire thoko ya hinguru riu ni tukoretwo tukihurithania biacara nao muno kaundu ni tugite na nginya kuingirana na njira njega ati ndungithie guku wage handu ungihura biacara na mundu waku kuriku same thing ona ru Musaina agioka guku ri ndangituika Musaina agiokire guku mwaka wa 1999 ndangamenyire kwanjiriria nako
no riu ri mucaina ungioka gukuona kaundu ri ne kugena mundu kumunyita guko na embassy yako ne kumwira thie kuna kana kuna ni gwika atia. So ore turagia na destinations nyingi na no nyende kunyita mbaru kiugo kiukero ni mundu gwitwo Mheshimiwa Gakuyari. Ore turagia na destinations nyingi cia gutwara indo citu ri niguo twagirwo ko tugikena na tukeyuria muno kiuria kiu kia atiriri biacara no twahingura ri ithui iratuguna atia tondu kindu kiu gitagwo balance of payment is very important tondu utonga wa bururi urarogwo na mbeca iria ciumite nanja igoka kundu kuriku igoka kundu guku tondu ungikorwo mukihura biacara na mundu nowe uthia kugura kaingi ni ugakora mbeca ikarigie gwake ungikorwo we ukorwo gwaku mucii na indo ciothe uthia duka-ini kugura nake mundu ucio wa duka gutire kindu agira gwaku mugunda kana gutire kindu ucoka ukaruta mugunda gwaku ukendia kundu kungi na kuunja nduri iria uthia kwendia nduri macani uthia kwendia nduri kahua wendagia nduri kindu wendagia we no kugira indo duka-ini ultimately ni ukuhara right no kuri nawe ni ukiri mucara kundu kungi wikaga atia but ungirora setup ya tariu kuria mucii uguo ri ukoragwo gukorwo na balance ya payment tondu tubeca turia uthire wagura mutu na sukari na indo iria citauma muciiri nawe ni wendire macani na iria na ki nawe wona mbeca ingi ciacoka mucii uriku so ugikorwo we no kuriha urihaga koguo twita bururi agiko ithio tugiraga indo caina tukariha mbeca baribari tugathie kundu kuria kungi tukariha mbeca baribari na gutiri indo turatwara ku tukendia nigetha tugoka na biari then we will suffer koguo kiria kiega ni kuhingura destinations nyingi o tole kungihotekeka ona kuhingura uguo roga ati horo wa guthie kwa Ngeretha kana guthie ona Russia twagirwo tukorwo tuhingurite tondu kuru guothe kwina andu what we look at thino wa biacara ya mabururi ni population na koguo population ile uraigwa rira tutari na kindu turatwarira population billion imwe ya China ukamenya turona ki twina thina hau na kaingi tukagikoragwo na no wigiririki witu ithuĩ twi utongoria-ini gukorwo tukihakikisha ati rĩrĩa twahingũra thoko ta icio tutinatiga maũndũ mangĩ unchecked tarĩu gakora kwĩ biacara rĩngĩ ya gũtwara indo ciumaga gũkũ igathiĩ China na tutiramenya he hĩndĩ njĩra kũigua mũndũ anyitĩtwo kũrĩa airport akuĩte thuraku na rĩu tutiakĩhotire kũmenya thuraku ici athiaga gwĩka atĩa nacio kinyua thuraku koguo tũkĩmenya maũndũ mau no rĩu ona tukiugaga ũguo mĩtaratara rĩ it's also good na possibly this is a challenge ona tikiuria mĩtaratara ĩkagathĩkwo tondũ mũkĩrĩ wacimwo na mũkĩrĩ kũrĩa bunge ta rĩu no wagweta ũhoro wĩgiĩ Russia angĩkorwo nĩ kwarĩ na agreement ya gũtwara andũ makaruta wĩra kũu rĩ nĩ tuonete thutha ũyũ ũrĩa ĩcokete kũhanĩka so no wega mĩtaratara hihi gũgĩikara kĩrũmagio andũ arĩa mathiĩte Russia gũthiĩ mbara-inĩ ũcio magerete kawaru ũcio nĩ mũtaratara wa niĩ ũhoro wa friendship ya Africa na Russia rĩ ya bunge rĩ koragwo ho na maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrio nĩ mĩtaratara ĩkũnene mũno na tukĩarĩrio ũhoro wa fertilizer mũno maũndũ marĩa so far makoretwo makĩarĩrĩrio tondũ na ũhoro wa lugha gutiri kwagĩa na njĩra ya mũtaratara mwega ya ũrĩa kũrĩ na communication maũndũ marĩa already marĩa marĩ kuo marĩrĩrio mũno marĩ ma ũhoro wa fertilizer na cereals indo ciĩtagwo ngano na mũcere macio nĩmo maũndũ marĩa twakoretwo tũkĩarĩrĩria arĩa mathiĩte ũhoro wa mbara na nĩndĩmo tarĩu in fact nĩ ũririkanaga he anake ndateithirie kuma Russia na mwanake ũmwe tũrarĩ nake mũthenya wa Juma wĩtagwo Kamau na nĩ akwĩrire ona twekire video nake nĩ okire gwakwa wabici na akiuga magerete kawaru no nĩtwahotire kũmateithia kũmacokia gũkũ rĩrĩa mathire magĩkora kũrĩa kwĩna ũritũ so nĩ wega andũ makamenya atĩrĩrĩ atĩ ona ũgĩthiĩ maũndũ ta mau tondũ nĩtuonete mawĩra mangĩ na gũkũ kwa Arabu rĩ nĩ wega mũndũ kũhũthĩra mũtaratara wĩna thirikari tondũ nĩ ũgũkorwo wĩna ũgitĩri mwena ũrĩa ũngĩ asante rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria rĩu tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra ndereti ya mũthukanio wa kĩũteti kũrĩa Olkalau na thama ici tũrakĩona ndũgathengie mũtambo.
nĩ gĩkuũ kĩa Robert Wachira Karanja kĩrĩa kĩonekire mweri 14 wa kana mwaka ũyũ tũrĩ arĩ Saudi Arabia. Nĩ mũriũ wa Peter Karanja, Kamiro na Pelis Muthoni Karanja. Maciaranĩirwo na Caroline Wambui wa China, Joyce wa Gaki na James Kamiro Karanja wa Kuwait. Nĩ maramwe wa John Kirucho Muthoni na Henry Mathenge. Kagukaga atigaire Reverend James Kamiro Guni na Florence Wambui Kamiro Arumwe Farm Joro, na atigaire Robert Wachira Thirikwa na Joyce Wagaki Wachira a Sibara Scheme Daragwa. Ni mama wa Kennedy Murimi, Riam Mirugi na Nathan Karanja. Family na arata maracemania kwa mucie Rumwe Farm Joro ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Umash Funeral Home Naikuru wa keri mweri 12 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK Emmanuel Parish Joro kwambiriria thaa 5:30 cia rucini. Thutha mathiko marumirire mugunda-ini Rumwe Farm Joro. Ni gikuũ kia Robert Wachira Karanja kiria kionekire mweri 14 mweri wa kana mwaka ũyũ turi. Kiugo kia Ngai kiri ibuku ria kuguririo 14 kamuhariga 13 gikaiga gicoka ngeigua mugambo waima iguru ukiuga atiri, andika atiri, kurathimwo ri ni andu aria akuo aria makuite mari thiini wa Mwathani kuma riu. Nake Roho ekuga atiri, niguo makihuruke mawira mao maritu ni gukorwo ciiko ciao iria maneka ni ikamoima thutha. Ni gikuũ kia Robert Wachira Karanja. Thiaga thayo Robert Wachira Karanja, ni turakwendete no Mwathani arakwenda muno makiria. Ni mukumenyithio gikuũ kia Alexander Jega Njoroge kiria kionekire mweri 3 mweri uyu turi mwaka uyu turi. Ni muru wa atigaire Mr and Mrs Simon Njoroge Mushina. Ni muthoni wa Mr and Mrs Bernett Kulia. Ni muthuri wa Jane Wambui Jega uria uikaine na ritwa ringi Jane Bernett. Maciaranĩirwo na Waweru wa Njoroge, Miri wa Njiro, atigaire Peter Mushina, Kiarie wa Njoroge, Monica wa Njiro na David Jau. Arari muihwa wa Munyua Bernett, Kinyanjui Bernett, George Kuria wa USA, Tony wa Ruinge wa USA na ni maramu wa Catherine Hamilton wa USA na Judy Dias wa USA. Ni ithe wa Neri wa Njiro, Victoria Nyambura, Simon Njoroge, James Jega, Esther Nyokafi, Brian Kuria wa USA, Anthony Kihoria na Joy Erika Jenga wa USA. Ni guka wa Aliana, Nadia, Rashid, Nikita, Baby Gianna na age aigi. Ni mamawe wa Jerry, John Kiarie, Simon Njoroge na age aigi. Andu maracemania kwa Nuthu Farm o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo PNN Gilgil Mochari farafara nene ya Naikuru Aramithi mweri 14 mweri uyu turi thaa 2:30 cia rucini. Mathiko marumirire kwa Nuthu Farm Gilgil. Huruka uhoro Alexander Jenga Kihuria. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria.
nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihũthĩra maguta ma Sour Milk Jelly maria makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩhithaga iria. Oho, Pwani Oil nĩ marakũrehera supplement ya Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811*615#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wamoke mzee. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Alright, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme, na rĩu nĩ twacokereria ikereka rĩrĩ tũthiaga marathon nginyagia thaa 3, na tũrenda twambe tũigĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti, tũigĩrĩre ndameno ya ũteti metha igũrũ, twambe tũigue nĩ maũndũ marĩkũ rĩu marakĩonekana makĩyumĩria, tondũ kwĩna ithurano nini cirekwo kũrĩa Ol Kalou tarĩki 16 mweri wa Julai, na nomination ciragĩkirwo nĩ kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa UDA, kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ kũragĩa na ũhoro mumũkanu wega, na rĩu no tũgũkĩenda kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa hihi makĩyumĩrĩtie thutha ũcio, na marĩa rĩngĩ mangĩkorwo makĩheana mbica ya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Twambĩrĩrie nawe mheshimiwa, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmanĩra na ũteti wa kũrĩa Ol Kalou by virtue ya gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrekuruhania na kĩama kĩa DCP, na rĩu ndiũĩ thutha wa nomination ici nĩkĩ mũronire mwĩta kĩama? Njuge ngũnjĩrie atĩ kĩama kĩa DCP nĩ gĩakorirwo gĩtabania nyamũ cigwĩtwo nominations mũthenya wa Saturday, na nĩ ũkĩmenya wega na UDA nĩ yakorirwo ĩgĩtabania nomination mũthenya wa Friday, na no ngĩcũthĩrĩria tondũ nĩtinie njugaga ona nĩ no kwĩrorera ndĩroragĩra nĩ ũkuona ciarĩ igĩrĩ tofauti mũno, tondũ ngĩrora turnout ya ĩrĩa yarĩ kwa mũthenya wa Friday yarĩ thĩ mũno, ona ngĩrora mũndũ ũrĩa wakorirwo agĩtuĩka nĩwe winner wa UDA na arĩ na 3+, na ngĩrora mũndũ ũrĩa wakorirwo arĩ winner wa DCP ararĩ na almost 13,000, na total turnout yake ararĩ far above 20,000 and above. Ũguo kĩrĩa ngĩthoma hau nĩ atĩ thikũ ici irarĩ igĩrĩ ciratengetwo, na tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo free and fair nominations, na nyamũ ĩtagwo democracy, ĩkwĩra atĩ mũndũ nĩ aumaga gwake nyũmba agathiĩ kũgũra thoko ĩrĩa arenda kũgũra, na nĩkĩo kuona mũthenya wa Friday marĩ o kũu mĩciĩ kwao matiarĩ thabarĩ, no magĩkĩhurũka makĩigino kumĩra
makiuga muthenya wa timukinyu wa guthie wango wa timukinyu na wango wa ikinya wa Saturday maikiumira na maraumira maragithie na maragika uria kwagire gwikwo na njuge ni ati DCP ni yakorirwo igitabania nomination cia very transparent tondu yo ndiahuthirire gadgets yo yahuthirire mfumo uria wa kawaida wa kindu ballot secret ballot na darora ni ati mundu akarau ni kwiyaria ayaririe na ayaririe na njira yake ya kumira gwake koguo turnout ni yakwira ati tondu na kanitha ringi ni tukuria 7D yumagirwo muthenya wa Saturday na kanitha iri kiumaragwo Sunday no ni ukurora wakiwa aria maraumirite kanitha ya 7D muthenya wa ira marahanaga atia na aria maumirite kanitha no ya muthenya wa Sunday mekihanaga atia kuguga in short itekwenda guteta kana kwenda kwenderithiria mweno no mwe no ni kuona ati mundu ucio wa Karau ni decided na ni aratuite muthenya wake wa guthi gwikia kura ona ungimurona nake muikiri ura araikirie kura mundu arathurire mundu urahota kunanira andu aria angi koguo no korwo matanya maitu no tutireciria candidate ucio urahairwo utongotho no gucinda no we mundu wa Karau matanya manyu mario no o mundu ni akorwo candidate ria reciragia hi no akidu better ndo ndaigua uga matanya maitu ndeciria no ko ni moikarite thi mukona ni uria ni kitumi gya guthie nomination ni tondu ni kwari na kwendekithia wa ukorwo kwina gikiro ya candidate acio mari othe macarie njira ya gucaria candidate na njira consensus cia consensus no kiama gikiuga ni wega Wanjiku ariwe nigetha atue cira na njuge uguo turathire ni ati Wanjiku ni ahirwo mweke mwega muno na njuge mweke ucio ni wa bata tondu ona ndarora uria araikirie kura ni arari decided candidate wake ni ng'ania tondu gwe candidate utanate gitu ona kimwe itu ciothe arathiage mbere koguo ndakuona Karau ngimanire already teregwithanirie ati candidate ni ng'ania tondu ngoro candidate urauna ati namba ire erorete 5,000 nowe ngiri 13 ni kuonania already ni itakunanira namba igire maita meri plus o ngiuge ati orocio ni urari uhoro mwega na ngucira ni uhoro urakeneirwo wega muno no Wanjiku na arakihuthira mweke ucio uria wagire kuhuthirwo na njuge ni wega kirari kionereria kiega kia uria utabania wa nomination wagire gwikwo tondu ithurano ni gucoka chuke kia thini wa ithurano cia iria tuthii gwika mwisho wa mwaka turorete na njuge ati ni wega kuhe Wanjiku mweke nigetha akeyaria tondu Wanjiku eyaritie ndungicoka kwirira na ndungibure mundu uri ungi tondu korwo erari njira ya kung'ung'una na hau kando no korwo kwi mundu ungiroigire ni mweke nyimirwo no rira mweke ucio uracokerio Wanjiku areyaria ona wacindwo ugacindwo fairly no getikira no wacindwo tondu ni uritu wa Wanjiku mwene alright niguo tuigue hihi UDA na uria maragibangite kana uria maundu marakionire heka undu wa gwetana no nyende kuigwa meciria maku uria mahana wauga ati ni kurari na githurano kiu kirari transparent kirari na utheri na waragania na wacoka waheana justification yaku gati ni tondu inyu mutiahuthirire gadgets mitambo mwa andu mathire magiikia kura marebe-ini are you saying kunge akuhuthirwo gadgets thiini wa githurano kinene for example githurano no ikorwo gi transparent mahinda maingi ni gukoragwo na njira cia uici wa githurano njira cia gadget na ndikora kuga ati no muhaka gukorwo na uici ucio ni turakorirwo tukihuthira gadget icio hindi ya ithurano cia UDA tondu ni turakirira ithurano cia kiama riria ciama tutarakiri na ngahi hanene na gadget ithurano icio ni koretwo gikithio kinya ithurano cia mathoko na ndo makarus terribly gukakorwo kwina haro nyingi ni undu wa gadget ino gukorwo ni inflatagwo no gutiri kindu kiega ta kureo ya Wanjiku kuikia ya secret ballot agaisainira kura agaikia tondu iyo ndenge inflatwo ni mundu no machine hindi ciothe machine no inflatwo ni mundu tondu kibindagwo ni mundu koguo na no menye tuturaga na bara na andu aria maratura metagwo ODM ni undu wa gutura monagia safa
tondu gĩagĩthira na Gachagua gĩkiuga gĩgũikĩtio atĩa koguo gĩkĩ nĩ kĩega tondu nĩ kĩa hau kwa hau na icoka igatarwo hau ikaraganio igaitwo igatarwo ona kĩrĩa kĩnene no ũguo ũngĩandĩkithie kajuge tondu mabũrũri thĩ nĩ kũrĩte mũno na ĩgakorwo ĩthiĩte kũrĩte rĩ macini tutikuga itutaga wĩra wega no nĩ kwenda ona andũ makorwo marĩ andũ hekoku mũno arĩa maracihũthĩra. Alright. Mheshimiwa, turnout ya UDA ndikwenda kuga kana yarĩ thĩ tondu ndiũ expectation yanyu yahanaga atĩa, but then nĩ kwarĩ na gweterera kũnene given that ona mũmbunge ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka kũrĩa Olkalau one or the other nĩ ekuruhanagia na thirikari, and so possibly rĩngĩ kĩrĩa gĩtagwo perception thĩinĩ wa siasa mũndũ no akĩende gwĩciria atĩ tokorwo hihi andũ arĩa aragĩtongoragia nĩ maramũrũmagĩra na rĩngĩ UDA nĩ tũngĩakĩonire numbers. What happened? Wa mbere he kaũndũ Mheshimiwa Gakuya ũhoro wako kaũndũ kau ka gadgets kwanja omekĩte ithurano ciao cia UDA gũkũ Nairobi kahinda gathiangu cito cia UDA turekire maybe some 2-3 months ago mweri wa twekire mweri wa 3 na twahũthĩrire gadgets icio na ũrĩa gwĩka gadget icio cia wa mbere gadget icio ikorwo ci offline nigetha kuhakikisha gũtirĩ mũndũ ũgĩkinyĩra mwena ũrĩa acenjie kana ongerere kana eke atĩa na ũndũ ũrĩa ingĩona rĩ niĩ ũndũ ũrĩa thomete over time nĩ atĩ technology ndũngĩhota kũrũa na technology na tarĩu harĩa tũkinyĩte gũgatuĩka rĩu gĩthurano rĩu gĩkagwo ũguo na nĩ mabũrũri maingĩ mũno mekaga ithurano cia online tondũ wa technology you are able to kumenya nĩ ng'ania wĩkirie kona kana nĩ ng'ania wĩkirie kona nĩkĩo wonaga nginya gĩthurano kĩa IEBC kĩhũthagĩrwo o gadgets cia mũthemba ũcio nĩgetha ũkamenya ũyũ nĩ ng'ania no nĩ ng'ania tondũ maratathi no ũke na mũndũ akanje nginya ũtarĩ ho tondũ no gwĩkurura tondũ ũngĩciria ũhoro wa ithurano cia tene rĩrĩa ciahotaga gũkorwo ikĩiywo rĩ woka nĩ failo ĩrĩa yoka ĩgĩbuku kĩrĩa koguo ndoka ngamaka ona mũndũ tauma kuo ndĩ no gwĩkurura koguo ũcio nake nĩ aikirie kura no rĩu gadget rĩ nĩ korwo nĩ tiga kĩndũ gĩtagwo cookies nĩ tiga trail ya kuonania nĩ ng'ania wĩkirie na aikirie ona na kĩara gĩake kĩrira na kĩara ndũgĩkĩneana gĩaku tondũ gĩkĩrĩ gĩthome harĩa na wekĩra kĩa mũndũ gĩtigwĩka atĩa gĩtigũthoma. So I would say kaũndũ kau ga kũhũthĩra gadget nĩ gatũmire nĩ kuga andũ arĩa mangĩhotire gũikia kura no mũndũ wĩ registered kĩama-inĩ koguo rĩu ithuĩ tondũ rĩmwe no ũhenie andũ no nĩ ũru mũno kwĩhenia we mwene na ta kĩama rĩ tũtigĩra kwĩhenia atĩ andũ arĩa mokĩrire marĩ ngiri cigana ona arĩa mokire no matiarĩ aikia a gĩthurano no menya atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ rĩ hena kaũndũ ũtaraumũkania harĩa tũrĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ rĩ wanakora situation ta icio tarĩu he kaũndũ tũkwaragia na haha njoka njĩra nĩ kũrĩa kuagwo atĩ mũndũ ng'ania no akorwo erĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ oke arũgame nĩgetha agakorwo nĩwe wathurwo we know issues ta icio cia plant candidates mũndũ gwĩtwo Gakuya nĩ ũyũ ũguo nĩ plantaga candidate ũkagwa wethi ũkahũranĩra gĩturwa kĩa DCP woe kura ya kũu na ithuĩ tũcoke twethe candidate ũyũ we ũgacoka ũmwehere wanona maũndũ ma mũthemba ũcio magĩkwo koguo the best way nĩ gũkorwo andũ arĩa maragũthurĩra mũndũ ũrĩa ũgathiĩ rebe-inĩ rĩ makorwo marĩ andũ a kĩama tondũ we are trying to create fidelity to the party atĩ kĩama kĩmenye harĩa kĩrĩ na nĩkĩo kĩo kĩama kĩa insistire kũhũthĩra gadget nĩgetha andũ arĩa mathurana rĩ makorwo nĩ andũ akĩ na tarĩu nĩ ndonire kũrĩa twathire ũkiuga rĩu gũkũ we ũkatuna kĩbandĩ rĩ ona ngorwo ndũrĩ kĩrĩa-inĩ rĩ you would find there will be more people coming ĩyo ĩkĩrĩ mĩtaratara ya kĩama na wonu wakĩo na kũmenya harĩa but even if that were the case Mheshimiwa tũngĩrora na trend ya 2022 andũ arĩa marĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA for example na ndikĩũĩ kana makorwo marĩ arũmĩrĩri kĩmũmũ kana hihi nĩ meyandĩkithĩtie but ũngĩrora 2022 ũrĩa maũndũ mahanaga kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũngĩcoka ningĩ ũringithanie na ithabu rĩu ũrĩa rĩahana ta rĩacoka ngwĩre rĩ ũndũ ũrĩa ũtaramenya nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ thĩna ũmwe gũkũ bũrũri tũtirĩ fidelity ya kĩama kana tũtirĩ ũhoro wa
tene ndonaga andu magitira muno uko members a KANU akora nginya kanitha athuri othe mena badge cia KANU guku mekirite uguo na tai cia KANU na gotini makona badge ria gwikira uguo na bini no kona nginya tai ya KANU athuri mekira muno itondu ni akiama kiu na ni makomikite atia uria twathire over time ri na nikionaga gutikorwo bururi witu cia maitiko taru ri William Ruto athurirwo na kura makiria ma mwambato wa milioni 7 no andu aria meyarikithitie a kiama ni andu milioni 2 kuguo kona atiriri kwina andu ha milioni 5 mara support candidate wa kiama giki not members a kiama kiu you get so gwiciria ohoro in ukigeria kiama gikigeria gukorwo kuguo he andu a milioni 5 ri he mundu ungiendire gukorwo agikia kura muthenya ucio no ndaikiri tondu ndari register yake ya kiama tareke tuheane na njira ingi mheshimiwa because what we want to understand ni numbers ici ire whether andu matie registered because that justification ire I think ni ngiari njega tuge ona korwo matetata macio ni meyumiritie kwa muhiano riria Emurua Dikir rege gukiethwo no kurugama na UDA kundu ta kuria Bere North. How are the numbers in light of that justification uraheana cia nominations? Numbers cia nominations ugirigithania na ugika of course do expect kithurano kiria kio kiene gikorwo kina turnout nene no gukira gia kiama tondu wa mbere kiu kina afuatia mwena uria na githurano kiu gia kina na giuka ri matikagiria mundu utari member kumaikiria kura. Alright, mwakikiria member riu agikia mundu ndagikia na registered voter nidetekania na gakuya na ngauga uguo arauga niguo it is true mundu ugithurano kiria igoka ri mundu ona utari member no ni arenda gu support mundu ucio wa kiria nyagoka ni agaikia kura hindi yo ngora ukura atiriri commensurate kana ungirora ungiringithania ithurano icio cieri kundu ta mbere nomination wa mbere ni kwari na kahinda kanene no kira karia karari guku first of all kuguo ni kwakoretwo na ihinda ria wika campaign nene same case na Emurua Dikir na other parameters no ngirora ri in as much as ni ma turnout ya wagatano irari thiri ti ati ni thi na 50% ukirigithania na kuria kungi by kuria guothe tuhuthirite nyamu cia machini. I would think it's something that our party needs to look at, for image and everything, but tukarora riri ithui tukayuria atiriri tondu turageria gwaka kiama ungirora taru kiama kia DCP ni kiama kina kinini miaka ihinda inene koguo over time ungirigithania taru twari horo wa ciama ithatu twari horo wa UDA twari horo wa Jubilee twari horo wa DCP na twari horo wa ODM. Kiama kia ODM ni kiama gikuru na ni gikoretwo githiete gikepamite miri na gigekatia urithio turenda ta kiama kia UDA ni guthondeka kiama we interested na guthondeka kiama not just a vehicle to ngari ya guthie githurano arafu twarikia githurano tugekatia uria kiama kia ODM gikoretwo kihana na ni wira ukorwo wi muritu muno. It is not easy guthondeka kiama. Alright, and it makes ni fataraga decisions imwe ndito na I can tell you tuikara kiama ine turanagia na ciori cigoka na ugakorwo kwina andu mena maoni ngura ni tukauga aca tukahuthira ona taru ithurano kiria kia guthura giki kirari guku gwitu giki kia mashinani kiria kia mashinani nie mwene ni ndari kiama ine ngiuga atiriri aca mauga tukuhuthira gadget ino ri kwina andu mategukorwo magika gwika atia magika gwikia kura but consensus ya kiama yari atiriri twitikire gwaka kiama na tugwaka kiama na kurekia andu maingire kiama nigetha menye guhe batara gukorwo twiki kiama ine. Like turore uhoro ri wigie dynamics iria cikumira mheshimiwa after this tondu ni kurakigire ru na andu aria apparent ringi maraking'ethanira. I'm hoping by the way tondu kire mwena wa opposition Jubilee ni muiguithanirie kana kurathia ngate ndikwamba gutua cira wayo na gutuka ni makoretwo magituma emissaries ya kugia na miario no gutina miario ikarirwo thi
na njuge at this point in time gutiri mundu mahingiriria gucaria candidate no mangĩigua no magitigire DCP mweke tore ithuĩ twatigeire DP kuria ugwitwa Mbereri. Well and good. Tukiri turakihura mubira timu imwe. No maundu macio matikarirwo thi makario. All right. Yes. Dynamics iria urona ta cikumira riu kwanjiriria haha uguo kuringana na ni All Kalau na ni gatagati ga kirima at the heart of the Mount Kenya na giki ni ta githurano kiretereirwo muno hihi gia kugeria kuonania President William Ruto Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mangihota guthukania atia. Dynamics urona ciguthakwa atia? Wa mbere reke njuge ati uteti no nginya ukorwo ni ukuhia ituge muno tondu ona tukiendaga andu All Kalau mecaririe mubunge wao korwo ni macaria mubunge gutari na mwaki munene wa ciama cia uteti ni mangiakorwo hihi somehow makiri somehow comfortable. No hinda riri ni gukorwo kwina nyamu cigutwa a lot of influence ni undu wa gukorwo ati ciama ni irenda umaarufu na ni undu ucio ni gukorwo kwina macindano ma iguru muno na ugucothiriria riria korari na memorial ya mundu ugwitwo the late member wa All Kalau urore muthenya ucio ni kwagire na mwaki muno kidogo mwaki wote ti kidogo na mwaki ucio ngicoka utuke replica uthie campaign-ini ni ati no gukorwo wajiko mutirikiririe muno gukorwo ati etua riake ya kuri base na future ya kuri hihi arenda gutwara uteti wake kana uteti wa bururi. In short ndera kuga ati no nigithimi kinene muno kikorwo kikigwo haha tondu twira ni ati akorwo William Ruto arenda ku make sure ni make sure ati no igwaga akiuga mahinda maingiriria gucera gataro gatagati na akagiria kura andu ati Gachagua amurehire kuo akigeria kuga niwe wekinyirie kuri andu na rio hinda riri nario andu no mone mweke wa kwenda gukimwira njira otio na njira nene wengi kwagenda kuga mwimirira magithurano kiu ri ni megukorwo mena mwaki wiguru muno wa kugeria kurehe bica ya kuria gitaru kia gatagati githiite na makiria gitaru kia mwena wa west nyamba ndige kuga horo wa east muno njuge tondu east ni turena githurano kia mbere no gaka nako ni kabiru gaguthima gitaru kia west na gituona haria kirugamire na njuge mwaki ucio ndacothiriria uria nomination irathire ri ira o hau githomo ni kirambire kugia na githomo political analysis ukona andu o uguo ona megucia guthie nomination cia UDA na macoka mwemira na njira nene mathie nomination cia DCP kuri ohoro kuri na kindu gikorwo kuri na wendekithia muno na wa ukorwo ati githurano kiu ni gigutengananio muno na haha ona mbeca no citu hana mbeca na haha ni haria mbeca ciagaga wira. All right. Mheshimiwa kuna mubango ucio hihi na by the way no tana cokia tondu ni ndona no wamba gwiciria horo wa mbeca boy ciria ndake dine ke mbeca cia kugio gu tiwe thikiriria mbeca cio ri andu haragwetwo mbeca ndungienda kwamba guthikiriria no nginya uthikiririe andu haragwetwo mbia na mbeca itiendaga kunegenerwo muno mbeca itiendaga ngoda kuria atiriri ugicokagia kiuria kiu kia mbeca githurano nomination icio guo Mheshimiwa arauga ati UDA ni egucirie hanini muthenya uyu ungi DCP makionekana ta maumira uguo. Is it an indicator possibly uria gukahana? Wa mbere nyambe ngwire riu na tondu the cat is out of the bag koguo no wega gukiuga ri ni turambite ithu ni taru ni hakwa he mundu uria ndeciragia hihi ungikorwo bear wa tigiti wa UDA na ni kiuria kiu kioranangitio na kiuria kioranirwo tene muno no ngithikiriria ona kuria hindi ya memorial yo Mheshimiwa arauga ri ona uhoro ucio ni wari no ituika ate he mundu aragia uhoro wa
na deputy president akirwo ni ahitia ni akirirwo ni mutongoria wa kiama kia DCP kimera we wararagiria uhoro wa giturwa no kuoya na nginya tuti turathikana, you know those things, you had those things. Na tugitana tukirana atiriri ona ta bunge tukirikanira andu acio me ku candidates matigano nao pio me mobilize andu ao mathi mekithio githurano tugathi go support mundu uria weka atia wahota. So for undu wa mbere ni ati uhoro lewe wama ona tiga muthenya hii wa githurano kugikorwo kwagire ndonire anene a kiama mundu megwitwo Sicily na ngiona andu maigana na andu megwitwo Mora hihi acio ni mathire muthenya wa githurano. Before githurano andu acio mundu ucio ni hinya wa mundu andu aria arahotete gwika atia na hinya uria naguo utari na kiama hau na hatari na uteithio wa andu aria tura aspire kana andu aria turi murengo ucio. Koguo wa mbere ni ono ngijuria ri ni marutite andu acio candidates ucio ni marutire wira munene muno wa kwirutira wira ucio marika tondu some of them no andu aremi anini. So first of all ni ngiamba kumahe hongera na mundu gwitwo candidate witwo gwitwo Muchina Sam ndimuhe hongera ni ndu wa wira uria aikoretwo akiruta na ukorwo hotete kuruta andu acio the week. It's a fight. Joke njuge namba igiri nomination ni korwo kwanjiria wa campaign tondu riu raini ni cia coro ni twamenya ni ngania na ngania. Koguo ithuĩ tuguthie kuhurira FM candidate uria wa kiama gitu na kiama ni giguka giguthie ku riu. Koguo eze bwana waku arauga ri guku ni gukorwo kwina oguo mwandikite haria muthukanio ni gukorwo kwina muthukanio munene na ni gukorwo oguo tondu as mheshimiwa Gakuyu arauga ri ni indicator. It will send a sign. Of course it has its meaning. Koguo ithuĩ tugukorwo kuo by any chance mheshimiwa ni mukinyete handu hihi mukona ta ayona muki depending na numbers riu this should not be an opinion hana tari opinion but I'm trying to frame it. Ni mukinyete handu hihi mukaigua ta ni atia kurathianga tondu numbers icio anga ni ciacoka thi na andu aya no ningi turakimona magithie DCP kana o gicigo kiu no ku turona ningi DCP numbers ni ciambata. Ni mukinyete handu mugafilta hena gutindiko kidogo. Ndakwira atiriri ndakwira wa mbere ri he kaundu mheshimiwa Gakuyu augire that machine ni thie igatuika ati no cibaibio. Koguo korwo ithuĩ ni kiria turari na bata nakio ni kuonania numbers ati ni kwaibaibo uguo ri tungireibirie machine icio uguo arauga tuge kuma na andu 32 kana 10,000 kana 5,000 as he says. But ndakwira atiriri ta kiama ri kiria turendaga ni kumenya andu aitu ri kuma andu aria aitu tondu rimwe na nigwirire no henanie na ku no we ndungihenia na nikio wonaga mundu akienda guthi gwithukia we mwene ona utarathi githurano ukabenda kumenya atiriri how do I fare area fulani tiga area uria kirwo ni andu aria angi magikwiraga area no uri kaundu scientific ukamenya atiriri area no uri how popularity yako kana umaarufu wako hana atia kundu kuriku kana kundu guku leo nyu muronire popularity hana atia. I will tell you atiriri kiria turendaga muno ri tondu no thurwo uguo gwendire atiriri no ukorwo na kura nyingi no ciketio ni andu matari a kiama giaku na do intention yao ni iriku makora magiguthurira candidate uria weak nigetha gwakinya hari irebe-ini ri ucio akehera kana you know such things but numbers don't lie niguo maugaga ujikiririe mundu uria ithuĩ turathie kuhurira irebe ri twenda kumenya niwe mundu uria waka niwe mundu uria authentic wa UDA na andu aria mundu uria authentic wa UDA ri ni andu akundu kuriku a Nyandarua. Riu ithuĩ tugicoka guthie kuu ri turamenya candidate uria twi nake ri tondu tariu kiama kia nomination iria ciekirwo hindi iyo ri I can tell you outrightly kwina andu mathire gwikia kura na ni members a UDA. Magathi gwikia kura ko DCP and the members registered a UDA
no na nĩ njũĩ kwĩ andũ maikirie kura gũkũ kwa UDA na magĩthi magĩikia kũndũ kũrĩkũ kũrĩa kũngĩ koguo ni kone ni de wa DCP ri I would not celebrate as yet. All right. I would not celebrate as yet tondu wa riri taru twakorwo tukiaria haha nja na no aigua mundu gwitwo muheshimu haha admit auga ati ora candidate uri oronire giti ti he handu ugire acoka ai correct auga ati matanya kwina andu mari na matanya ngurani na akiuga ona niguo iciragia no guikarwo thi guicoka gwituika riu ni kone ndige celebrate to no kore andu aria maraikirie kura maria maraumire 2012 ni andu maraumite kundu kungi magoka makimenya candidate makoma kundu kungi jao okarao makauga kindu gitagwo IIBC register mundu raikirie kura no wakarao muikia kura no wakarao no raikirie kura general election muikia kura no wakarao gogo ndagakorwo kiurio kana wa UDA kana no wa DCP akorwo muikia wa wakarao no ndero nyita atiriri ndero nyita kaundu na ukamenya atiriri kaundu he kaundu tuga thukuru ugire ne ugire no kenjera thero ndirauga botige kunjuria botige nyambe njugire ndenda kumukania hena undu taraumukania ungithikiriria in between the lines gakuya ne ugire haha atiriri ati mundu uri uroire gitiri hihi ndagiratanyire ni ogwika atia but that's why the nomination which is a good thing koguo nikuga atiriri outcome ya githurano giki na ya githurano kiria gigekwo ri no wage gukorwo kimenya tha ici na githurano kiu no githi kuringana mugarwa matanya maku. All right, mheshimiwa njitikiria ngoria giki niguo tuhe nafathi mheshimiwa Gakuya. It sounds like ni ora struggle mheshimiwa, so to speak, na no ni correct gutariria why the numbers ciare nini na bereo riria UDA yari UDA kirimaine gutiakoragwo na a lot of challenge ya gutariria niki kwina numbers nyingi. Akwira maundu meri akwira horo wa machini wa mbere ithurano kia UDA ya 2022 getiekirwo na machini cini ndo wa mbere. Number 2 na gutiri nomination yeki bururi uyu wa Kenya irie kuona machini tiga yake makia UDA ucio ni horo wa ma. That's number 1. Number 2 ni gwirire andu aria othe mangirari guku andu aria mangirokire ona abunge aku Nyandarua aria sitting na aria me thirikari na aria kiama gitu uti mundu no murathire guteithiriria andu aria mari kundu kuriku koguo kahinya karia andu aria maraumirire ni kahinya karia ka mundu gwitwo Mucine wika hatari nginya kiama kia. All right nyitiroro hau maundu maumere ndakorethera na gikorwo ni raigua macio kuga maundu maumere mo raigua ngiuga ni struggle mundu uria wina struggle niwe guthikiriria asa mheshimiwa tondu no thikagiririe ne nguthikiririe okiaria those two things are a factor in politics. Na no akwire twako twali horo cio nginya horo wa nominations wa grassroots elections cia guku cia Nairobi na iria turekire iria cia macindano turekire guku Kiambu. It is a factor. All right, sawa berana nango thera hana taguya rukoro hau kagombe atigera ri kiama kiu gigithie grassroots ni kirakoretwo ki register ya kiama kia UDA volume ya numbers uri hana thini wa register yao tondu it's obvious ni marakire thini wa software ni maramenya numbers uri hana ono giroria mundu gwitwo kagombe atiriri tondu result irokire uri thini wa register ni members ira monao tondu members makire ingi muno makire akiama kia UDA ni kuraga mararegire kwa guikia kura. Yes members yanyu kwaja marari uguo twanjiria. What I would say ni ati kiria kingituma tukorwo twagite kuhuthira nyamu gwitwo party membership ni tondu wa ndiriirie koretwo ku thini wa registrar of political parties tondu andu aingi makoretwo macenjetie kiama na registrar of political parties ndari ala ma accept koguo ni kuhingiriria andu kumahe haki yao na nikio turogire tuhuthire tondu mahinda maria mogituika nomination ona rira turiga githurano gia 2022 tutiahuthirire party membership tuhuthirire IBC register tondu iyo niyo gaikia kura na mulkia wothe wa kura na wa register wa IBC. So in that case nikuga no wahe mundu wothe
wena bata na DCP mwaka wa guthi gwikia ke mundu tutangihuthira ni ati tutingiuthie kuga ati mundu wina kibandi niko turahuthira register ya IBC koguo mwiki ucio goka gwikia kura na register ya IBC no turabatara okay kura no wake wa githurano kiria kiroka koguo ndikuona gitumi gia kuhingiriria mundu ucio na nikio niguo njugi ati ndigwicira na harada duplication ati mundu okire githurano kia UDA agicoka ningi akiroka githurano kia DCP tondu mundu okire githurano kiu kia UDA no guo giokitwo gicekehete nikuonania mundu ucio okite papaciri githurano kiu kia UDA na akinuka no nake uri okire kukira muthenya uyu ungi arokire guthurana githurano kia DCP tondu cio nere haririe kiu nikio kiama giake. Alright. Na in that case ujugi ati ungira kumenya andu akuru makigana kana ni moka thoko ya kuega ni tondu ni ukirora withime wina members igana kiama thini wa Orokarau wikorwo ni rora wina register ikiritia andu 20,000 ri na aria muumira matirakinya 10,000 ri no kinya kiuria cia ngimara gakukiumira niki Mheshimiwa agikoro voter base ya Karauri ni 20,072 registered members are UDA ni 14. So it tells you adora maikirie kura ri tondu adora ma registered members are UDA at that time na aria mekuo tha iciri it's only 14,000 members na nikio gwirire atiriri UDA yathurirwo ni kura milioni 7 na mwambato no members ni milioni 2 kwambata itakinyete milioni 3 wega. Alright. So gakwira atiriri andu acio ni mokire but they were turned away ni hakwa ngijuria ri turned away of course tondu agiko nduri hona ni ukire na nduri member wa UDA you can vote tiamonaga. Alright. Perhaps maybe na mheshimiwa ni uyu horo wigi siasa ni a lot to do with perception na kire mogethie mecemanio yake uteti mutuhuragira mbica iria haria na ndocio nitungira mona makiresisti kuona kugate na magiri gwikia kura tugia mona makiona makinagana makiuga nitukire na turagirio gwikia kura no tutionaga andu tacio mheshimiwa kiusi cia hanaga atia muthenya ucio I mean of course you know information ni thia na riria andu mamenyire kurahuthirwo register ya kiama ri wagitiro githwika atia ria mendu guthikia kura nduri member wa kiama nduri kadi ya kiama. Alright. Ikatombe tunyitire hau uguo ciege Orokarau tondu no wega tutige ugiciria ati andu othe ni andu aritu ungimenya tondu turning away to nginya uke murango-ini nigetha utanwa away you be turned away tondu werwo atiriri weli nduri eligible gwika atia wikia kura o to ria utathia gwikia kura gatundu nigetha to nginya uke gatundu nigetha wirwo wendo gikia kura guku you know nduri registered voter ku. Alright, thank you mheshimiwa. Ngwiciria tugutigira yo hau uguo ni tukwirorera uria maundu maguthie nginyagia tariki 10 na before hindi yo no ngageria tugie na kanya uguo tuhana ni twa thathaura mwa nomination riu twakuhiriria haria tuone dynamics uria ciragithie he kaundu ndenda tugwete na ndaka nini iria citigarite kegemaini na thama ino turona ya atongoria mheshimiwa Kang'ata ni umukanitie mheshimiwa wa kuria Kandara ni umukanitie akauga we ndekwenda kwenjia associate na UDA na riu ninge mheshimiwa Kimani wa Matangi kuraihu ni arariirie kaundu hihi kange githomwo na njira ya kiuteti mheshimiwa atongoria riria ukuona makiambiriria guthama and by the way it is in relation na maundu macio turaria ma whether membership ya UDA na hinya waguo kana uria ukuo kuria kirima-ini what do you make of it? Urekiwa na hinya muno ni ati ugiona atongoria and especially mundu wina level of capacity ya governor agithie in public ya koiga ni member wa kiama kiria kirathana na ni akuruta wira nakio kinya haria megukinyania nakio till end no tikio kiama kiria gate agoka kuhurana gite nakio koguo ni prepare andu meciria kumenya atiriri wona mundu uraigua ground yake ni iramwira otherwise ni rakorwo kimwariria ikamwira atiriri we ni wategete giki gya kugithaka agikorwo ku ugikarane ku gathi ku defend gite na wi mukira ucio na gutiri kindu kiega ta muthomi mugi gwikia maitho kabere na rikie kuona ugwati hari uri gwithema ugwati ucio njuge mundu ta Kang'ata mundu gwitwo mubunge wa kuria Kandara na ni acio to waiki ni megukandwa angi aiki
tondũ ti ground nĩ yugaga otherwise ona Kagombe harĩa atũra atĩrĩrĩ hena ngiri 33 oĩ nĩ arangagĩra nĩ kũmũrangĩra tondũ nĩyo relationship yake nacio no nginya thikĩrĩrio ũrĩa iroiga tondũ no cimwĩre ũndũ ũngĩ cimwĩre rĩu ona we mũrata witũ thani rũrũ tũrĩre thani yo Kagombe ona we mũrata witũ no thani nĩ gũita koguo ona thaici hana mũrata witũ ũgũtũ Kagombe tondũ niĩ na Kagombe tũrĩ andũ maumĩte haraihu mũno rĩ no mũhaka gũikara ta mũthomi wa njata we mũteti tondũ ndũrĩ kura yaku na mũkaguo na ciana itingĩkũigana koguo nĩ kura cia mass cioka ithandũkũ-inĩ na wega nĩ atĩ mass nĩ ikoragĩria na thia gĩkoragĩria ndũĩ nĩwe mũmbunge ithia gĩkoragĩria koguo agĩkaigua nĩ hairwo pressure nĩ acio metagwo aikia kura na maramwĩra ĩtĩkĩra tu gũcenjia thani ĩno ũrĩrĩra tondũ no tũrenda ũthiĩ na mbere wĩ mũmbunge koguo tũrenda extend no tũtingĩhota gũkũ-extendera wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire koguo no wega tondũ Kagombe nĩwe agacaria gĩtĩ gĩake o as much as tarĩ ũmũthĩ mwena wa mũthamaki na nĩ mararĩa thani ĩmwe na mũthamaki he handũ mũthamaki egũthiĩ gũcaria gĩtĩ gĩake na Kagombe agacaria gĩake o mũndũ nĩ arenda gũcoka gĩake ahote kũ-regain re-election koguo nĩ atĩ onake Kagombe ti ng'ombe koguo nĩ njũĩ nĩ agathikĩrĩria thauti ya andũ na reke ngwĩre Kamwaci mwambetetere kana nĩ kiugo kĩu wagweta mũthuri ũyũ gwĩtwo waku yarĩ na mwecimu ũgĩcokagia tondũ twĩna ndagĩka ta inya ũguo cia gũcokia kĩũria kĩu rĩ inyuĩ mũrathoma atĩa rĩrĩa mũkuona atongoria makiumũkania atĩ nĩ mauma mwena wa thirikari abe ngwĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Gakũyũ ũguo aigua akiuga rĩ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka 20 ũguo twamenyanire nake kĩndũ itarĩ ndathikinya university maũndũ marĩa twaruta gũkũ nona handũ hangĩ na gũkũ River Road kũrũndenagia thimũ rĩ mĩaka makĩria ma 24 nĩ tuoine koguo waigua agĩgĩthaka ũguo akĩanjĩra njĩra ũrĩa tondũ nĩ amĩa ndĩ mũrata na gũtikĩ na no nyende kũrata kũmũthara arĩ mũrata rĩu koguo akĩigua kiugo ũguo ndakiuga ũguo na ũru but what I would say nĩ atĩrĩrĩ ariama mũndũ wa mbere nyambe ngwĩre andũ arĩa othe wonaga mũndũ akĩoyaga kero ũguo mũmbunge gũtirĩ mũndũ utakorwo agĩka mathabu make ũrĩa ageka atĩa agacoka na ngwĩraga gwĩkora opposition ĩkorwo bahati mbaya tigũcagũra gũtirĩ mũndũ ũkĩraga agathiĩ kũ lose ũkĩraga ũgacinde ona andũ arĩa maikagia kura mwena ũrĩa ũhotagwo ũkorwo mũthiĩte gũikia ũgĩciria mwena ũrĩa nĩguo ũgacinda thirikari ũgacoka ũgakora aya anga tũtineka atĩa tũtinacinda wambe ũkorwo ũkĩmenya ũguo koguo andũ arĩa othe ũĩ tarĩu twathiĩ mbunge rĩ ambunge arĩa mekuo na ambunge arĩa mekuo gũkũ kĩrĩma rĩ ũtũtare ithuothe wethe andũ 30 tũrorete 60 ũrore nĩ igana me thirikari na nĩ igana menja koguo ũkĩrora rĩ no wega ũkuga Kang'ata no ũmenye Kang'ata rĩ twĩ county 11 iria tuga nĩ associated na Kĩrĩma no ndũ nĩ aranyihirie ithabu rĩu okorwo mararĩ gavana 10 rĩu nĩ kenda it is okay yes but you see tũngĩũka rĩu metha-inĩ thaa ici rĩ tondũ I don't know why you excited tondũ gavana Kang'ata nĩ arathiĩ na I'm not excited nĩ ũrĩa aranĩrĩire na no nginya tũranie na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ then thaa ici rĩ nĩ gavana zaigana me kĩama-inĩ kĩa UDA actually kĩũria kĩu ũguo rĩu no tũkĩ reverse story atĩrĩrĩ arĩa me mwena wa UDA rĩ inyuĩ nĩ mũrorete ũguo rĩu mũkanjĩria kuona no korwo nĩ kamũrango ahingũra rĩu mekwambĩrĩria kuma as we continue by kaĩ agĩkorwo ihinda rĩu nĩ gakinya rĩ katũrakĩra nĩ kĩũria tũtuĩke arathi wenda tũtuĩke kĩrori Isaia wenda twarĩrĩrie ũrĩa ũgathiĩ nĩkĩ tũtiarĩrie maũndũ marĩa meho thaa ici mweshimua you cannot ignore the fact that you see the mistake that we make a lot of times is to want to predict. I don't know na tondu hatiri bet turaigirira ri uti muvira ati tuigirire bet tuge ati nĩ andũ igana megũthama kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩyo. So what you can say is that prediction yaku mũndũ ka prediction na no you could be right, you could be wrong. Ona Kang'ata no prediction tondu korwo he mũndũ guaranteed tutigathi gĩthurano. Korwo he mũndũ guaranteed ati gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ tutigathi kĩ
tondu tugagĩkorwo tukiuga atĩrĩrĩ atwagĩthi gwĩka atĩ na ng'ania nĩwe twakiugire andũ magĩikara atatũ makauga ng'ania nĩwe ũgĩtuĩka kĩ. So you must know that this is a contest. Na contest rĩ nĩ surprises nyingĩ mũno. In fact most of the places gĩthurano na mũndũ ũgĩtwo Gakuya ahũranĩte ithurano nginya cia kanjũ gũkũ nĩoĩ surprises iria ikoragwo gĩthurano-inĩ. Na nĩ ũkĩra rĩmwe ũgathiĩ ũgakora ũrĩa ũreciragia atĩ tiguo. I mean, who would have thought kiama kia Jubilee no ki lose uria kia losire 2022? Who would have thought kiama kia TNA no gicinde 2012 uria 2013 uria the way it did? So there are surprises in politics. Na ndakwira atiriri andu aria othe urona maikarite mundu wothe urathie gwetha kura ri akowekite mathabu. Mathabu maku no makorwo memega kana makorwo memoru. Mundu uria gatua cira mundu gwitwo Wanjiku. Na ihinda riu riakinya ri na ti mwaka uyu ni mwaka uguka. All right. But perhaps no noge ha mwezi. Nigwira atiriri na ndigwirite ha ringi. A day in politics. A day is such a long day. Gwenda kuria atiriri mwecimu tondu twina ndagika igiri tu citigarite. Strategy ni ya guthondeka strategy ya siasa ri. Iyo na tawe mubunge uguo. Do you want to tell me that ndoikaraga uguo ukarora possibility ya maundu which now you are calling already mathabu no ndauga atiriri mundu othe neka mathabu but wika mathabu maku wika mathabu kuringana na maundu maria me metha-ini. That is what you do. So you would want to imagine what will happen tondu of course ona gucagura kiama kiria wacagura tondu ni ureciriria hi kiama giki nikio kironeka ta kina umarufu kwena andu mathiaga makauga ithu natutikwenda kiama tukurugama twiki tu independent uyu no uyu marwe ni nani ndugame haria ndi wika ndi mundu kiumbe andu mauge uria megwika atia. Na nyambe ngwire atiriri ithurano uria nyonete ithurano ciothe kuma rĩrĩa twekire ithurano kia 2007 ithurano kia 2017 na ithurano kia 2027 ithurano iria cina president wikarire gitiri kuma rĩrĩa rĩu twaumire haria twari na mundu gwitwo Moi ithurano cia gũgĩtuĩka kwĩna president yarĩkia mĩaka yake 10 nĩ ikoragwo na wave nene mũno ya kiama. Na nikio ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ ona andũ arĩa mahotire kũingĩra na kiama gĩtarĩ kia UDA marĩ anini mũno. But I can tell you ithurano ya 2017 bunge ĩno yarĩ na mũtukanio wa ciama nyingĩ mũno na independent na andũ iria ingĩ. On 2007 it will be a similar thing. All right. It will not be a two horse race. All right. Ugakorwo na ciama ukaigua independent megũkũngania. That happens and it will continue happening. All right. Asante sana mheshimiwa. Na nejo no maundu tuguthii uguo tukiroraga uria marathii makiyumiragia. I hope nituka menya kana hihi tuli arathi hinda riri kana tutire arathi. Reke ndimuhe kanya gaka niguo muge uhoro ndagika cia muthia second 30 mheshimiwa uge uhoro. Niĩ no njaririe Wanjiku harĩa arĩ ũrũkigua rũthiomi rũrũ toru rwa tũraria ndĩmwĩre aikare akĩnoraga icembe rĩake kĩbandĩ gĩake na kura cikare ciĩ chonjo tondũ gathabarĩ karĩa tũrathiĩ icio nĩcio indo iria cia goro mũno na ndĩkĩmwĩre no wega gũthiĩ na mbere akĩroragĩra tondũ matua nĩ make na kũrĩa tũthiĩte no ũrĩa monania kũrĩa andũ marikara. All right. No andũ marikara na kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ ndĩmacokerie ngatho mũno mũno ta Nairobi nĩ marageririe kũgeria kuoya kura na njĩra nene mũno tondu nĩ marahotire kũrũma kura kuma 200,000 me kanyamũ igũrũ na ndĩkĩmera tondu mweke wa kuoya kura ndũthirĩte. Kura no iroerwo kũrĩa itũĩ-inĩ cia constituency headquarters. All right. Na nĩ tũgũkorwo twĩna mweke ũngĩ hihi mwaka ũgũka wa kũrĩkĩrĩria kuoya kura. All right. No mũndũ nĩ ngwenda kũheana njuge atĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrora kura yaku we ũkoretwo wĩna kura tondu nĩ kũrĩ na mathĩna mekuo ma gũkorwo atĩ kura nĩ irathiĩ ũgakora kura itirakũra gĩtuo gĩa gũikĩria kana wakora kura yaku nĩ thamie ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ wega ona wĩna kura yaku ndũgaikare ũtegũkagua, nĩ wega ũkagua kura yaku nĩgetha ũmenye kũrĩa ĩrĩ na nĩgetha kura ĩyo ũkorwo wĩ sure harĩa yagĩrĩire gũikĩrio naho ĩrĩ. Asante sana. Mheshimiwa Kagombe second 30 cia kuga horo. Niĩ ingĩenda wa mbere kwĩ associate kana kwĩkuruhania na ciugo icio cia Mheshimiwa Gakuya ciugo cia goro nĩ ciugo njega no no nyende kwĩra mwĩroreri gũkũ wa rũthiomi rũrũ rwitũ atĩ siasa ikoragwo gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa maica maitũ. Maũndũ marĩa manene
muno thina wa maisha maitu ni maundu megie ugima wa mwiri, ni maundu megie githomo, ni maundu megie biashara, ni maundu megie maundu maria mangituikaga na gukunguja. Koguo ni no nyende hingo cio tugiciria tondu tutire na bururi ungi. Na taru na twathi kuria karao twikia kura muthenya ucio tuma na mundu ucio agituika niwe wagituika uri wathurwo hindi iyo. Tugacoka tucoke micii. Alright. Tucoke kwi ng'ombe citu, tucoke kwi waru citu, tucoke kwi waru na maundu maria mangi na karati. So it is also important ithuĩ tũrĩ andũ a siasa tũrĩegana nĩ tũkĩheana ũhoro na twĩka ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũthurĩirwo wa representation na maũndũ mau mangĩ. No nginya ona ithuĩ twĩ andũ tũkamenyaga gĩthimo na tũkamenya atĩ nĩ gũtuĩkaga mwaki wa kana mũno wĩtunyaga nyama. Tũkamenya harĩa tũkinyĩtie siasa na tũkamenya atĩrĩrĩ atĩ other than kumĩra bara na siasa na maũndũ maya mangĩ there are other things. Nĩgetha ona ciana iria tũrarera rĩ rũciũ rwao tũkamera atĩrĩrĩ kwi kaundu kage to siasa na nikiona mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ we have a lot of other things. Ũngĩthikĩrĩria TV cia mabũrũri marĩa mangĩ 90% of the time ciaragia maũndũ ma ũthii na mbere, ũndũ wa manufacturing, maũndũ maya mangĩ cigacoka ikaria ũhoro wa ũteti kidogo. Ithuĩ na ithuĩ twagarũrire twaragia 100% ũteti tukĩriganĩrwo nĩ maũndũ maya mangĩ. Alright, thank you mheshimiwa. Nĩngwenda gũcenjia mĩario oro hanini tondu nĩngwĩtĩte oro haha tũkĩaria ciĩgiĩ macani. O barathe no gutua macani na ratiga gutua. O barathe yo kamera. Mũrĩithi wa ng'ombe no ara. Matiriganĩirwo nĩ ũhoro wa economy gwaka no mararĩaka no matingĩthama ũteti-inĩ tondu rĩrĩ ũteti naguo no ũrama. Ndinauga mathame. Ndauga atĩrĩrĩ, ndauga twĩkare tũkĩmenya na niĩ ti ndaugire nĩ Gĩkũyũ waugire atĩ mwaki wa kana mũno wĩkaga atĩa wetunyaga nyama na yenda mũno ĩkaga atĩa ĩkũrarũrĩra. Asante sana. Reke twambe tũingĩrie tuti nĩguo mũmbi wa Chege oke haha ũguo nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ ma gĩtinda thĩinĩ wa baratho ĩno ya Kameme. Nĩ tũrathiĩ na mbere, ndũgathengie mũtambo. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sour Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku ni irakameka na njira njega o ati ona ndehithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na oguo ikongerera production. Ni mukeyumirie inyuothe. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And
I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi o ringi guku gwa Kameme TV ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe na gutwarana hamwe na ithwe. Ino ni baratha ya Kameme, ani wega riu ngoro ngikumenyithia uria muthenya wa tinda na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Maria tukuharirie thiini wa baratha. Ciana ici magatiga gucingiria marakara-ini mao. Mundu agaikara na marakara ki make wiki. Ciana igire ni kwire nomwe ari hatikaine thutha wa kuheo thumu ni nyina uria ucokire kwenda kwiruta muoyo itura-ini ria Zambezi Kikuyu. This is a matter that we are considering as we had already communicated. Andu aria mamukagira mushara wa 30,000 kuma 24,000 no maritinagio igoti ria pay thegia wa president kuga ni mekwehererio. A man is not a chicken. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, ati anauawa tu holela. Atongoria guthingiriria thirikari yeke mitoki kunyita aria moragire mutungatiri Julius Dumia mwena wa Bahati na Ikuru. Na ikundi kia thomi kwendekithia kaunti ya Kiambu igayo maita mere. Mutauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mushani njĩtagwo Mumbi wa Shege. Itu ria kieha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Zambezi Kikuyu kaunti ya Kiambu thutha wa mũtumia ũmwe kwĩrĩkana kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya kũmahe thumu gũkũ mwana ũngĩ hamwe na mũtumia ũcio makĩhonoka gĩkuũ ciarera na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ thutha wa igeria rĩake kwĩruta muoyo kũringa ihiga. Kwa ihinda rĩrĩ uthuthuria baranginyo ni wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩko kĩu. Mwandĩki witũ Njau wa Kinuthia ena riboti ĩno. Family mwitũra-inĩ rĩa Zambezi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu itigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia kũraga ciana ciake igĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ na njĩra ya kũmahe thumu gũkũ mwana ũngĩ akĩhonoka gĩkuũ ciarera na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ. Igeria rĩa mũtumia ũcio rĩa kwĩruta muoyo rĩtinakinyanĩra na rĩu arĩ thibitarĩ-inĩ arĩ hatĩka-inĩ. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũra rĩu na kĩmako kĩnene, aingĩ makĩenda ũthuthuria baranginyo gũtabanio nĩguo kĩhumo kĩa gĩko kĩu gũkũrĩkana. Mutumia magĩkomete kũu na mwana na twakĩhota kũingĩria mũtumia ngari na mwana ũcio gwĩtigarĩte no rĩu tondũ maafisa upelelezi nĩmegũkinyĩte twakĩmaingĩria. Kwĩrĩkanĩte mũtumia ũcio mararĩ na ngucanio ya mũciĩ na mũthuriwe mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũratũmire ahingĩre mũthuriwe nja. Kwa hiyo ira mũtumia nĩararutaga dread kidogo iuru makorano kũringana ũrĩa mũrata wakwa mũciĩ arakĩnjĩra no ndaneciria he ũndũ ũngĩ wekĩkire ta ũcio, kuo ndanahota kũingĩra ngwĩciria nĩ ũrĩa
maundu maki musimathia na mbere. Nĩ gĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi Kikuyu Joseph Ndege na njĩra ya thimũ, akiuga ciana iria ikuire nĩ kahĩĩ na kairĩtu cia ũkũrũ wa mĩaka 67. Ciana ici magatiga gũcingĩria marakara-inĩ mao. Mũndũ agaikara na marakara make wiki. Mũingĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kwaga gũtongorio nĩ marakara hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngucanio nĩguo kwaga gwĩkora magĩtabania ciĩko ta ici. Kũringana na ciana icio nĩ innocent na matirĩ ũndũ mekũĩ ona atĩa kũringana na ũrĩa kaneka ũru na nĩ ingĩmũria na nĩ ingĩũria ciana ici irahika marakara moka mũndũ nĩ ambe aturie amenye ũrĩa areka. Mĩrĩ ya twana tũu twĩrĩ nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Thogoto nĩguo gwĩkwo postmortem itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria uthuthuria makĩria. Saa hii mtu ukiona kwa nyumba kama maneno yendi vizuri, jiondoe na watoto, utembee na watoto wao ukiwa mama kuliko kuua watoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Zambezi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na rĩu thirikari ndĩrĩ ĩrateanĩria methugunda ma kwehereria igoti rĩa PE kũrĩ arĩa mamũkagĩra mũcara thĩ wa ciringi 30,000 kuma 24,000. O nĩ kũringana na Minister wa Kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũtheretie mamwe ma maũndũ megiĩ mendekithia ma watho wa Kĩgĩna wa 2026, akiuga rĩrĩ nĩ rĩendekithia thirikari ĩrathiĩ na mbere gũthũrima na itua nĩ rĩgũkinyanĩrio mbere ya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũguna Akenya aingĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara thĩ wa ciringi 30,000 kuma ciringi 24,000 no kwaga gũkuruhanio gwa kweherio kwa igoti rĩrĩ mendekithia-inĩ ma watho wa Kĩgĩna wa 2026 ũgĩcũngĩrĩria ciũria na ũkinyanĩria wa rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ President William Ruto. Engage on the correct bill. Na hata nyinyi mmeona leo Mũthe Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩatheretie atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrericũkwo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ ũrĩa augĩte ũrĩ mũbango-inĩ wa gũthũrimwo nĩ ũgũkuruhanio mendekithia-inĩ mbere ya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ. This is a matter that we are considering as we had already communicated. So before 30th of June, before this bill is passed, the government is likely to propose amendments to align pay as you earn to the proposal that we had given the people of Kenya in terms of increasing the allowable income for tax purposes. Gũkĩrĩ ũguo, Mbadi nĩatarĩirie mendekithia maya mangĩkuruhanio bũrũri waya kũrwo nĩ ciringi birioni 35 o mwaka iria thirikari yũnganagia kũgerera magoti. First simulation was that we are going to lose income of about revenue of about 35 billion shillings per year, and we are looking at the economic situation as it is, and we are looking at the impact of personal income tax reforms that we have carried out at Kenya Revenue Authority. Mbadi no atheretie mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩire ahũri biacara a gĩkĩro gĩa thĩ, akiuga marĩbataraga kũrĩhagĩra magoti tu indo iria ciaingĩra bũrũri-inĩ, magoti maya magĩikũrũka kuma gĩcunjĩ kĩa 55 nginya gĩcunjĩ kĩa 25. They are saying it is cumbersome. First, their line of business, the requirement of filing returns and even engaging accountants to calculate how much profit they make so that they are taxed on that is too costly to them, because they will be paying those accountants. There are KRA people chasing after them, asking them for payment. So they asked for a simplified tax system where they pay at the point of entry and no one comes again to demand for any taxes. Turenda rũhonge rwa wathani rũrute mbica cia CCTV cia kanitha wa Tafuga kũrĩa mũtungatĩri Julius Dumia oragĩirwo. Ĩno nĩ mĩario ya atongoria matiganĩte hĩndĩ ya mathiko ma mũtungatĩri ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũmũhurũkia mwena wa Magana Tetu kaunti ya Nyĩrĩ. Atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ maugĩte kĩhoto kĩa Dumia no nginya gĩkinyanĩrio na arĩa mamũragire manyitwo na moerwo makinya ma kĩwatho.
Atongoria matiganite a kiũteti, kanitha, arata na andũ a nyũmba ya mũtungatĩri Julius Ndumia nĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩake rĩa mũthia mwena wa Wamagana Tetu Nyeri. Igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha, aingĩ wa atongoria arĩa maririe igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua, makĩũria thirikari gũtigĩrĩra arĩa matabanirie gĩko kĩu nĩ manyitwo na moero makinya marũmu ma kĩwatho. We'll fight for the justice of your colleague. We'll shout from the rooftop until Mama Esther and her children and the church gets justice. A man is not a chicken. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, ati anauawa tu holela. Alafu mnaenda mnashika watu wawili wale walikuwa na simu yake na wenye kumuua bado kamatwa. Atongoria aya makiuga nĩ mekũrũmĩrĩra nginyagia kĩhoto kĩa nyũmba ya Ndumia kĩonekane, kuona ũthuthuria nĩ ũkoretwo ũgĩkururia thengia wa rũhonge rwa ũthuthuria kuga nĩ rũikĩtie ngono ekũĩrwo erĩ kumana na njũragano ĩno. These reverends, I have seen them here, our parish ministers, moderator. They are men and women in fear. Most of these parish ministers here are my friends. My personal friends I've known for many years and their families. More than 100 of our parish ministers have called me. They are scared. Are we safe? Are our families safe? That is the issue. Hamwe na ũguo, atongoria magĩũkĩrĩra thirikari na kuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra nyũmba cia mahoya, ũndũ ũrĩa maugĩte no nginya ũkinye mũthia. Reverend Ndumia did not die a normal death. He was murdered. And indeed, this is a murder most foul. So we are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice. Andui unayomweza, hakuna haja kushinda ukisumbua Mungu. Huyo hatutamwachia Mungu. Kwa hivyo tunataka majibu ya kifo ambacho kimefanyika. Andũ a nyũmba na arata magĩcakaya mwendwa wao na kuga nĩ mũndũ ũrerutĩire maũndũ-inĩ, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Mungu mwenyewe. Na rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ ĩharĩirie kũigana harĩ gũtabania gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na njĩra ya ũma na waragania. Makĩria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrugũrĩtie mũbango ũrĩa ũkũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 gũkũ makĩheana ihinda rĩa thikũ 14 anyiti itemi gũthũrima na gũtaũkwo mũbango ũcio. Wambui wa Njũgũna ena ndeto ĩno makĩria. Kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa mĩaka 5 ũrĩa matanyĩte gũkorwo makĩrũmĩrĩra ũmũthĩ, makĩhingũrĩra anyiti itemi matiganĩte mĩrango ya gũthũrima na gũtaũkwo mũbango ũyũ. Diaspora registration and voting. Kũringana na kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ nĩ meharĩrĩirie kũigana harĩ gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania mwaka-inĩ tũrorete wa 2027, magĩtarĩria mĩbango yothe nĩ ĩrakinyanĩrio na njĩra yagĩrĩire. At a very critical moment in Kenya's democratic journey, Kenyans continue to place high expectations on the electoral process, on all institutions entrusted with democracy. Citizens expect elections that are credible, transparent, peaceful, efficient, and reflect of the sovereign of the Kenyan people. We started the process internally since we were appointed as commissioners, that is July 2025, and we have given it enough time internally to ensure that no Kenyan is left behind. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩno ĩheanĩte ihinda rĩa thikũ 14 rĩa kũhotithia anyiti itemi gũtaũkwo mũbango ũcio na kũmũrĩka kana kũrĩ na maũndũ marabatara gũcenjio kana kuongererwo mbere ya wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. We also have 4 key result areas under the electoral operations plan. Number 1 is managing elections. Number 2 is citizen engagement. Number 3, we are looking at equitable representation. And number 3 is institutional resilience.
All the 4 key result areas are ensuring that as a commission we are ready and able to conduct credible elections. Ona gutuika maugite gutire mihango irugamite kumana na wagi wa mbeca mahinyiriirie thirikari kuhitukira ministry ya kigina gwitikira kumahura njeki kuria mangikorwo magifatara. Political parties greatly value such engagements because they provide an opportunity for meaningful dialogue and a collective reflection on how to strengthen our electoral systems and institutions. The Commission is also preparing for the constitutionally mandated boundaries delimitation process that will be undertaken through a phased approach. This process is fundamental to ensuring fair representation and equitable distribution of electoral units. Ciegie ithurano nini iria itanyitwo gutabanio gicigo-ini kia Emurua Dikil na Olkalao, IEBC yugite ni haririirie uria kwagiriire. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Thank you for coming. Na riu kigamano kia mwanya gatagati ka mabũrũri ma Africa na bũrũri wa France ni kiambĩrĩirie ũmũthĩ gũkũ Nairobi gĩkĩrehe hamwe atongoria kĩhĩri kuma gĩtarũ kia Africa na President wa Faraja Emmanuel Macron. President William Ruto ni ahũthĩrĩte kanya ka ũmũthĩ kũhũrĩra ndebe bũrũri wa Kenya makiria harĩ makinya maria utacũkĩtie harĩ technology kuria ni hamwe na gũcenjia mũtaratara wa mathomo na kuhĩmbĩria mathomo maratwarana na thoko ya thĩ ma CBE toria Maina Kĩhumo aratarĩria. Kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa na bũrũri wa Faraja thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩ kĩambatĩrĩtie gĩkĩro gĩa bũrũri na njĩra nene thutha wa mapresident ma mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na president wa Faraja kũgomana. Akiaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũtabanĩtie mogarũrũku thĩinĩ wa mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ nĩguo kũhĩkana na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa thĩ makĩria mwena-inĩ wa teknolojia. Today we are changing that to be much more experiential so that we get more skills, we get more competencies. Ruto oigĩte mwerekera mũnene ũrĩa mathomo ma CBE morotereirio nĩ ũhoro wa science, technology, engineering hamwe na mathabu maũndũ marĩa nĩ ma bata harĩ ũthundũri, agĩtarĩria atĩ bũrũri nĩ ũgathĩkĩte mĩtambo ya intaneti kilomita 30,000 nĩguo kwandandũra sekta ĩno na gũteithĩrĩria harĩ wandĩkani wa mawĩra. We are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets. Kumana na makinya maya president oigĩte kambuni nene thĩinĩ wa thĩ ikoretwo igĩetha gacĩra ya gũka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake yarĩire harĩ technology. We have the right infrastructure in terms of internet connectivity, and we have a very enterprising and entrepreneurial population. You have to train more, and I'm super proud of what we are doing here with the investment of the French Agency for Development and the university to build on STEM and AI, new capacities, new partnerships with our best universities, and this is exactly what we want to do through the continent. Macron nĩorĩtie atongoria thĩinĩ wa Africa kwandandũra hinya wa thitima na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nuclear energy, akiuha mabũrũri ma Africa kũnyitanĩra nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. And this partnership between Amini Bull and Foxconn, for me, is a perfect example of this sovereignty, this common sovereignty story. Nĩathĩtĩrithĩtie atĩ gĩtũmi kĩnene gĩake kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa nĩ kĩambere gũtabania thĩinĩ wa Africa nĩguo kũhe kanya mabũrũri ma Africa kũrutithania wĩra na Faraja. This partnership, this balanced, generous, lucid and equal partnership is precisely how we will frame and build our common future. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu ndereti ya kũgayania kaunti ya Kiambu nĩ rũrũmbũrĩtwo rĩngĩ nĩ gĩkundi kĩa athomi kuma taũni ya Thika arĩa marenda kaunti ĩyo ĩgayanio merĩ nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. Athomi kuma honge itiganĩte marenda icigo mbunge cia Thika, Juja, Ruiru na Gatundu ya mũhuro na ya rũgongo ituranĩrwo na gũtuĩka kaunti kĩũmbe ya Thika.
Guko icigo icio ingĩ igithondeka kaunti ya Kiambu. Mwandiki witũ kuma kaunti ya Kiambu Matthew Ndung'u nĩ aranĩirie na atongoria aya na gũtũharĩria riboti ĩno. Kũringana na ndari cia ũtari wa andũ cia mwaka wa 2019, kaunti ya Kiambu ĩkoragwo na ũingĩ wa andũ milioni 2.4, ĩgĩtuĩka ĩmwe ya kaunti iria irĩ na andũ aingĩ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũingĩ wa andũ ũrerĩkana gũcũngĩrĩria kũhotoma kũheani wa motungata, tabarĩra cia bata kwa gũkinyanĩrio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩrĩte mendekithia ma kwenda Kiambu ĩgayanio merĩ. Mũthubarĩ wa Thika mwaka wa kĩgĩna wa mwaka 24-25 twarogotire milioni 622 million. No warora mabarabara ma Thika na thoko citũ cironeka kaihetwo gĩtĩo nĩ mbeca icio ciarogotirwo kuma Thika. Gĩkundi gĩa athomi kuma kaunti-inĩ ĩno makĩenda icigo mbunge cia Thika, Juja na Ruiru, Gatũndũ ya rũgongo na ya mũhuro gũturanĩrwo na gũtuo kaunti ĩrũgamĩtie ya Thika nĩguo kũgacĩrithia motungata na kwagĩrithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia mwanya. A population that is more than double that of Tana River, Samburu, Isiolo, Tharaka Nithi and Lamu counties, and bigger than that of Mandera, Wajir and Kwale counties. Kũngĩkinya mahoya mao nĩmekũiguĩka ma mategemania mbunge-inĩ ya Senate kiumia gĩũkĩte, kaunti ya Thika ĩkoragwo na ũingĩ wa andũ milioni 1.2 kũringana na ndari cia mwaka wa 2019. Note that Thika is not the only people that are asking for a county. This is a matter that has already been presented to Senate, and the first ones to present that matter was the people of Mwingi. Kakamega did the same, and so did Nakuru. So we are asking whether these services that were supposed to be devolved are actually reaching the common mwananchi. Nĩmendekithia mahetwo hinya nĩ gatiba ya bũrũri, makiuga marĩ na mwĩhoko nĩmekũiguĩka nĩguo gũcokia riri wa icigo ici na iria marauga ikoretwo igĩtiganĩrio. Ũngĩtara cia kĩbũrũri na ũtare cia na iria ikuma sub county icio ci county ĩmwe rĩ, ndũkĩ na mbeca icio ikũrorererio o motungata, na koguo motungata maitũ nĩmekũkorwo mandandũke, tũgĩe na barabara, tũgĩe na maĩ maingĩ, na tũgĩe na mathibitarĩ, na tũgĩe na ECDs, na tũgĩe na indo nyingĩ mũno iria tũtarĩ nacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ akinyĩrĩirie nĩ egũthiĩ na mbere kũnyita mbaru President William Ruto kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũneana mũgũnda wa gwakwo thoko ya Ngurubani hamwe na ũtambia wa maĩ mwena wa Kadongu, Waiguru augĩte maya mothe makinyanĩirio kumana na itua rĩa mũingĩ wa Kirinyaga kũrũgama na thirikari. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gavana Waiguru egwĩkinyĩtie kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere itemi-inĩ rĩa gũtemera njĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa atanyĩtwo kũgenera kaunti ĩno mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Taũni-inĩ ya Wang'uru, Waiguru akĩneana mũgũnda wa gwakwo thoko ya Ngurubani ĩrĩa augĩte nĩ kũgacĩrithia wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya kũhe aikari kũndũ kwa gwakwo njorithĩria. Tũgĩaka thoko ya Wang'uru phase 1 ĩrĩa twakire tene tamu yakwa ya mbere, ithe mũtiraririkana, na tũgĩcoka tũgĩgeria kũmĩ-extend tũkĩona nĩ ĩrarehe thĩna. Rĩu tũkĩigua atumia na chairman wa thoko na andũ arĩa othe twaragia nao magĩtwĩra tũmateithie tuongerere thoko ĩno ya Wang'uru. Mwena wa Kadongu Mutithi, Waiguru akĩrugũria tabarĩra ya ũtambia wa maĩ marĩa megũkorwo magĩkinyĩra aikari a Mwea na kũmaũra mũrigo mũritũ wa thĩna wa maĩ. Mbeca cia county government nĩ nini mũno, nĩ bilioni 1.6 maximum development. Ũtare Kirinyaga ĩyo mwake mathibitarĩ, mwake thoko, mũthondeke bara, ECD, project cia maĩ 1.6. Gũtirĩ gavana ũgĩtwara county mbere atanyitanĩte na thirikari. Waiguru akiuga maya mothe makinyanĩire kuma na itua rĩake rĩa gũikara thirikari-inĩ. Rĩu twĩgũkũ, rĩu twĩ thoko ĩno nĩ phase 2. Kĩmbembe twĩna thoko ĩrakwo, nĩ mũrenda yakwo kana ndĩgakwo? Ona mwena wa Kiambu kwĩna thoko ĩrakwo ya Mahiga, nĩ makana nĩ maheni. Kutus mujini kwĩna phase 2 thoko ĩrakwo
Ndetiguo ithe mutiraigure nturarie na mutongoria wa bururi haria Kemri ni ararehera andu a Mwea thibitari ingi nene gukira ino ndimwakeire Kimbembe level 4 handu-ini ha Kameme TV gitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhũmũka oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nĩ tũgacĩra matũra ma Kipipiri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩhithaga iria. Oho, Pwani Oil nĩ marakũrehera supplement ya Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nĩ tũgacĩra matũra ma Kipipiri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩhithaga iria. Oho, Pwani Oil nĩ marakũrehera supplement ya Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Turn up the heat with endless entertainment on Star Times. Feel every moment of the action as the biggest leagues reach their thrilling finales. Recharge your monthly subscription to unlock a world of endless drama to enjoy Novella E, now available on your Nyota bouquet. Dive into blockbuster movies with the launch of TNT, your new home of big screen hits. And for the little ones, a world of non-stop fun on Cartoon Network.
Now on Star Times. That's more like it. Renew your subscription for non-stop entertainment, drama, sports, movies, kids, reality, and news. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP nĩ makenereire ũhotani wa Sami Kamau Ngotho ũrĩa ũrahotire kũrirũkia tigiti wa kĩama kĩu hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani mwena wa Karau. Atongoria aya maugĩte namba nene ya aikia a kura arĩa mareyumĩrĩtie kũnyita mbaru mũhũranĩri tigiti wa kĩama kĩu nĩ thimo thimũre nikio gikahotana kana gikahotana giturwa kia Karau hindi ya githurano kinini kiria gitanyitwo gutafanio tariki 16 mweri wa mugwanja. Atongoria ikiro-inĩ ngũrani arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP Nyandarua nĩ makenereire ũhotani wa Sami Kamau Ngotho ũrĩa ũrahotanire tigiti wa kĩama kĩu na njĩra nene. We are ready to support the people of Olkalau to ban the firstborn of DCP. Mwenye tutapashiwa jana usiku, huyo ndio tutamshikilia sisi wote. Asanteni sana. The aspirants wote wale wengine umesema inakuwa kwa uchungu kidogo, lakini natumai watarudi, tushikane venye walikomit, ndio tukusukume na tupitishe MP akiwa wa chama cha DCP. Atongoria aya arĩa maracerete kanitha-inĩ ngũrani mũthenya wa ira nĩguo gũcokia ngatho maigĩte mena mwĩhoko kĩama kĩa DCP nĩkĩo gĩkahotana gĩturwa kĩa Olkalau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, makiuga namba nene ya aikia a kura arĩa mareyumĩririe kũnyita mbaru mũhũranĩri tigiti wa kĩama gĩkĩ nĩ thimo thimũre kũrĩa ngoro ya mũingĩ wa Olkalau ĩrĩ. Thengiũ mũno aikaria Olkalau nĩ kumĩra kwa wĩingĩ kusapoti kĩama gitũ. Bishop chama ya UDA wale watu walipiga kura walikuwa 2,300. Wale watu walipiga kura kwa chama yetu ya DCP walikuwa 20,000. Wakati wa zamani, before the 2010 constitution, when we had only Nyandarua South and Nyandarua North, this was part of KPP.
And back in 1990s there was a by-election wakati tulikuwa headlines ambazo zimeendelea kuwa several decades na I'm sure zitakuwa even for 100 years that Kipipiri iliojesha Moi Pilipili. Gotho arahotanire tigiti wa DCP thutha wa kunyitwo mbaru ni aikari 12,957 guku muhuraniri wa tigiti wa UDA akihotana na kura 3,221. Wakati jana results zilisomwa nilikuwa na 13,000, wapili akiwa na 5,000. Na hivyo nilikuwa mara 2 na nikaongeza karibu mara 3. Kwa hiyo si ushindi wangu, ni ushindi wa Bwana na nyinyi watu wa Olkalau. Mwena-inĩ wake Kamau aigĩte ũhotani wake umanĩte na mũingĩ wa Olkalau gũtua matua marũmu kũrĩa eranĩire gũgatungatĩra mũingĩ wa Olkalau na ngoro ĩmwe angĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo tarĩki 16 mweri wa Mũgwanja. Ofisi inachukua wana scrutinize zote, ndio wanaangalia whether you are a voter in that constituency. Pesa zinapelekwa wapi? Shule. Ili sio na we depoliticize education. That's a very good step that she's doing there. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gũthondeka barabara mwena wa Meru makĩria harĩ icigo iria igũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ wĩta mũbango wa gũcokia thayũ matũra-inĩ maya. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Destiny Live gĩcigo mbunge kĩa Igembe Central kaunti-inĩ ya Meru, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte barabara ici nĩ cigũteithĩrĩria maabitha a ũgitĩri gũkinyĩra matũra marĩa kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo marĩ imamo cia ekinaĩ. Murkomen augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra borithi a maigĩrĩra na gũthondeka kambĩ cia maabitha a borithi nĩguo kuongerera ũgitĩri mwena ũcio. Ono orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki. Thank you Lord for every ukapate kumbariki kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea utukufu na sifa. Bunduki yenye ziko katika dunia hiyo ni 3,000 na hizo bunduki zote inatokana na kuwa na porous borders, kuwa na majirani kama Somalia, kuwa huko Ethiopia, sehemu ambayo hawana serikali ambayo inachunga mambo ya bunduki, mambo ya South Sudan na sehemu zingine za Uganda huko. Hiyo ndio inajaza bunduki katika northern part of Kenya, kutoka huko West Pokot, ukuje Turkana, ukuje Elgeyo Marakwet penye natoka, ikuje hapa Baringo, ikuje mpaka sehemu hii ya Samburu na Laikipia, Isiolo na sehemu ya Marsabit. Hiyo yote ndio inapatia pressure. Yeah, ukiona pia inatoka huko Garissa na Tana River na inaleta pressure Kitui na hapa Meru, ukiona kwamba wakora wanatusumbua. Hiyo inahitaji systematic investment. Mwaka ya kwanza Mheshimiwa Rais aliweka hela ya kuhakikisha tunanunua new equipment. Hiyo ya anti personnel vehicles ambayo inasaidia kukinga maaskari wetu. Tukatoka hapo tukasema tuweke NPR. Tumetoka hapo sasa tumefika kiwango tunasema tunahitaji more police officers. Juzi tumefanya recruitment ya polisi mwaka iliyopita ambao tumepata askari 10,000 ambao tunawatarajia wamalize college mwisho wa mwezi wa 8 ndio wakuje na nguvu mpya ya kutusaidia kuweka strength kwa police officers wetu. Na rĩu a Kenya nĩ mahinyĩrĩirio gũcagũra atongoria makinyanĩire na marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũmatungatĩra na njĩra njega. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtio nĩ mũingĩ na atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga makiuga a Kenya maratangĩka kuona matikoretwo magĩthura atongoria kana makoretwo magĩthura atongoria mbere ya kũmathuthuria wega. Rĩrĩ tũcigĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 3 a Kenya marike gĩthurano-inĩ kĩnene gũthura atongoria. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũcagũra atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtangĩkĩra mabataro mao.
Engineer Munene Gikuju kuma wardini ya Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga augite ya Kenya makoretwo magitangika kuma na guthura atongoria matathuthurĩtie na magakũrana kana marĩ na ũhoti wa gũtongoria. Nĩ tũkoretwo vau kabere tũgĩcagũra atongoria na kĩndũ twĩtaga emotions. Rĩu nĩ tũkwenda mũno coming next year andũ makoragwo magĩrora atongoria kũringana na mĩrutĩre yao ya wĩra. Ũkarora mũtongoria ndũkamũthure nĩ ũndũ wa kĩama na ndũkamũiguĩre tha atauga gaka nĩ gĩitũ kana kĩ. Rĩu mũtongoria nĩ aroragwo na ciĩko ciake. Agoka kuga mũtongoria ekĩte atĩa, cioneki ciake nĩ irĩkũ, getha tũtigakore bara twĩkorete thaa ici. Gikuju augĩte bũrũri ũrabatara atongoria no ti ateti, gũkũ akĩmoria kwa kũrora ciama ĩndĩ ũhĩgĩrĩru wa mũndũ. Tunaumia tondũ nĩtugire tũrathura ũmwe witũ egwĩtwo Hasura agĩcoka rĩu ti Hasura. Nona rĩu we have a fake policies rĩu tũruga atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩkĩo tũruga nĩ one term. Tuga nĩ one term rĩ, tuga nĩ one term tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩ okire agĩtũgarũka tondũ tũtiamũrorete wega. Tuokire tũkĩmũrora agĩũka agĩtũbenia rĩu tũrenda tũthure atongoria kũringana na ũrĩa tũramarora wega atongoria na ciĩko ciao. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwĩyumĩria na njĩra nene gũikia kura kuona bũrũri ũrĩ moko-inĩ mao. Mathiĩ mawe kandi wakue kandi tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ oingĩ 70% over 70% ya population ya Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ. Na rĩu rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ oĩ na say nĩ oĩ na voice ya gũcenjia atongoria arĩa twĩ namo. Rĩu nĩ ngũmoria na gĩtĩo mũno moe kura. Mũtiumĩrei tondũ nĩ inyuĩ rũciũ rwitũ tuone kana nĩ tũkuona wagĩrĩru. Nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai amwĩke wega na tondũ anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Umũrũrũkai moe kura nĩgetha tũcenjie bũrũri ũyũ witũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu tũkĩrika iharo-inĩ citũ, nyabara wa kĩrabu kĩa Abs Bomet Sami Omolo nĩ atugĩtwo na ta nyabara mwega wa mweri mũhĩtũku wa ligi ya Sport Pesa. Panzo atugĩtwo thutha wa gũtongoria Abs Bomet thutha wa kwaga kũhotwo ngucanio-inĩ ona ĩmwe na gũteithia Abs kũrũgamĩra namba 13 na point 34. Panzo atugĩtwo mbere ya nyabara wa Mara Sugar Francis Xavier ũrĩa ũrarĩkirie arĩ wa kerĩ. Thank you very much. Let me just congratulate APS Bomet, the players, the technical bench and the sponsor, because without them I couldn't have done this. Then of course, big up to the league sponsor. You know, I've been in this league for a long time and we were really struggling until Sports Pesa came in. And this is a very big morale booster for all the teams. And you guys have really done a very good job. Today being Mother's Day, I really want to dedicate this award to my wife, my late wife. She just left us 5 months back, and she was very inspiring to me, and she really helped me. She has been really helping me through this journey when she was around, and of course I miss her. Big sponsors, we continue to reaffirm our support to the league. Na tumeona mavijana wanajituma. We've awarded Kevin Wangaya as Player of the Month of Nairobi United, and he's delivered 3 goals and 3 supports for his team, directly winning 7 points. Na leo pia tumekuja ku recognize Pamzo, or better say Sami Omolo, coach of APS Bomet. Na pia yeye tumeona venye amepeleka timu yake in the month of April, winning all the 3 matches.
Na riboti yo igie mathako niyo igututihirihira mutaburuko witu wa mohoro kana baratha ya Kameme utuko wa umuthi gagucokeria ngatho muno makiria we wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa yakorwo ĩgĩterebwo nĩ Kimani wa Ngunjiri nginyanagia na rĩu handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra na manyita itemi rĩothe gũtigĩrĩra atĩ mohoro ma ũmũthĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩcigũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩaina ũtukũ mwega ũtaũri witũ na njĩra ya Ciĩko Nyambura wa Muca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Mũingĩ nĩtũgacĩra matũra ma Kipipiri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩtũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milk Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩhithaga iria. Oho, Pwani Oil nĩ marakũrehera supplement ya Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Tafarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16.
Wanadumu Roto na ambao wameweza kuidhinishwa na BCLB, license number yao ikiwa ni 0001172, wanakuletea Lucky Box. Hapa unachagua box yako moja mtazamaji, box zote ni 6, chagua box yako moja na ucheze na 29 bob. Upate nafasi ya kujishindia 15,000. Kumbuka unabonyeza *462 hasha na ukumbuke mchezo unafaa kuchezwa na mtu aliyehitimu umri wa miaka 18.